tisoka sikondwara niro ngayo kongua inyena rwakoria thiaga inyata uria wakuire ijakiuma karimeri akigeye nyage tengera kuri baradisia ndirabatara inya mwero ndirabatara ihutia riaku ye inya wago kwa muka joyo ni guoko kwa Jehova mathagu mamere mangi ngie na wethita wanderi nyumbuke hetuke thina uyo nyonaga mbere yakwa inya wa mwiri na nyama ona tisoka sikondwara niro ngayo kongua inyena rwakoria thiaga inya taoria wakuire ijakiuma karimeri akigeye nyage tengera kuri baradisia mbu inya wa mwiri na nyama ona tisoka sikondwara niro ngayo kongua inyena rwakoria thiaga inya taoria wakuire ijakiuma karimeri akigeye nyage tengera kuri baradisia. Oh yes, yes, yes. Happy New Year. Ona ticoka igututwara tihinya wito gututwara tigithomo gitu gigututwara ona tigweta rigututwara ona ti mbeca cigukorwo igitutwara ni hinya wa Ngai ugutukua ni hinya wa Ngai ugutwarana na ithu ni hinya wa Ngai ugutukirithia ndware nginya na ihenya ni tondu Ngai ni turonekire ta turohereirwo handu hamwe mwaka wa 2025 ihoya rito ni ate mwaka uyu wa 2026 urotukinyiria wega waku uroturirikana Ngai witu urotwereheria cieraniro uroriukia maundu maitu maria makuite mbirira iria ciothe ikunikite irathimo citu Ngai witu ari tariki 1 mweri wa mbere mwaka wa 2026 tugogwita tukwira uri uturiukiria maundu maitu maria makuite ihiko citu Ngai ni ikuite biacara citu ni ikuite mirimo nayo Ngai egatugumira miri itu hana tekuite we wonaga kuria kuriku muno we wonaga ciana citu ikirara ikenywa ikahingereria njohi muthamaki ikahingereria mitaro na miri yao we wonaga igikuo ni keguo Ngai we wonaga igikwira barabara-ini ta nyamu Ngai witu urotulirikanira ciana citu nitukaite muno miaka iyo yahituka ona twanona ta twariganiire tiga tuguturirikania ati Ngai ni twihitie ikaraga ugituhagira kaingi na wendo waku tuiguagira tha tondu turiehia ikaraga tu ugituhagira tuhuragio tucoketie na theirie asogie mwana na gikeno ona ticoka sikondwara ticoka igututwara ngayo kongua inyena rwakoria thiaga inya taoria wakuire ijakinya karimeri akigeye nyage tengera kuri baradisia etago Samirungo starting us today ni ithari ya kuserereka kinya cihade tha mugwanja njetago Nyoksu wakata good morning happy new year njoe na mati ya huthu twike wega tu Ngai inya waku turirikane Ngai mbirira iria ikunikite maundu maitu Ngai twakuhoya twitikire tugucihingura inya wa mwiri na nyama ona ticoka sikondwara niro Ngai ukongua inyena rwakoria thiaga inya taoria wakuire ijakiuma karimeri akigeye nyage tengera kuri baradisia nayo Isaia 65 ni ibuku ria Isaia 65 nirio tugukorwo tukirora muthenya wa umuthi ria gutwambiriria mwaka uyu mweru kigo gia gututongoria kiria tukwenda gukorwo tukigwatira mwaka wa 2026 na tuguthoma thiini wa ibuku ria Isaia 65 twambiririe hau mweri-ini wa 20 gutirionekanaga ciana igukua ire ngenge aria akoro nao gutire urikuaga atahingitie matuko make
wake mundu angikua akinyetie miaka igana arionagwo ari o mwithi mundu aga gukinyia miaka igana arionagwo ta emumene andu mariakaga nyumba na magacitura marihandaga mithabibu na makamigethaga ari o matiriakaga nyumba igaturwo ni andu angi matirihandaga mithabibu ikagethwo ni andu angi andu akwa marituraga matuko maingi o ta miti na ni marikenagira wira wa moko mao ihinda iraya matirerutaga wira utari umithio ona kana magia na ciana ingi maconorithia tondu o ene na ciana ciao ni ndiri marathimaga ni ndiri tikaga mahoya mao mbere ya mangaire na mahoya ni ndiri iguaga mahoya mao hitina ng'ondu irereaga hamwe miruthi iriage nyeki ta ndegwa na nyamu cia thi ikariaga tiri kou kirima-ini giakwa kiria githeru gutigacoka gutihanio kana kunuhanwo haleluya ciugo cia gutotongoria korwo wacioya wigwatire ni tondu Ngai ni egutweruhiria maundu ruo rwa mwaka wa 2025 tutikoro igua ringi ruo rwa miaka ihitukite tutikoro igua ringi tutiriakaga nyumba igaturwo ni andu angi tutirihandaga thabibu ikario ni andu angi ciana citu itigutwika cia gutuconorithia ni tondu Ngai ni areruhia maundu 2026 is gonna be a beautiful year mwaka uria tugaga ni mwaka mwega mwaka wa kirathimo mwaka tugutura tugaga ati Ngai witu ni egutura atumite ona ithu tuture turirikanite rucini rungikwira good morning witike tutwarane nawe rinda riri ria mwaka uyu mweru nginya cihande tha mugwanja njitagwo Nyox wakata ciugo cia gutotongoria ibuku ria Isaia 65 kuma mweri wa 20 nginya 25 urowigwatira Hederia mundu arambĩrĩria ndamenyaga kana nĩ akarikia njĩra-inĩ nĩ kũrĩ ithioro nyingĩ no Ngai nĩwe ũtũkinyagia mwaka ũcio tiga nĩwe Ngai ndingĩaũgomania we nĩwe ũramũrekeire kwarituha ũranjoya igũrũ wendo waku nĩguo ũranguire nguraro ngoretwo na nyingĩ ona ironda kũraraka mũno irema ingĩ ndiũĩ ikahonarĩ no tugi no njiganĩte mwaka ũcio tiga nĩwe Ngai ndingĩaũgomania we nĩwe ũramũrekeire kwarituha ũranjoya igũrũ wendo waku nĩguo ũranguire retwa gwĩ kũhũthũ ngoro citũ nĩ ciacaya mũno no niĩ nguona wega wa Ngai na tha ciake nĩcio itũkuĩte mwaka ũcio tiga nĩwe Ngai ndingĩaũgomania we nĩwe ũramũrekeire kwarituha ũranjoya igũrũ wendo waku nĩguo ũranguire Jehova mũkeithia mĩthenya mũhakania wa nduma no theri ndagũthaitha tũro tũkuĩte tũtikana thirĩre werũ-inĩ haleluya mwaka ũcio
mwako cio ciganewe Ngai ndigĩa ũgomania we nĩwe ũramũrĩkĩire kwaritũha ũranjoya igũrũ wendo waku nĩguo ũranguire ngũtonyera ihingo-inĩ ciaku ndĩna ngatho kũrĩ we Jehova tigotũire ũrĩ mwena wakwa ingĩanathi nĩkanĩra kũingĩ mwako cio tiga nĩwe Ngai ndigĩa ũgomania we nĩwe ũramũrĩkĩire kwaritũha ũranjoya igũrũ wendo waku nĩguo ũranguire mwako cio tiga nĩwe Ngai ndigĩa ũgomania we nĩwe ũramũrĩkĩire ũranjoya igũrũ wendo waku nĩguo ũranguire Ng'ethe Steve mwaka ũcio Ngai tiga ũrarũgamire na ithuĩ mwaka ũcio Ngai tũtironaga ta tũkũũtũrwo kana tũkũũturũkia nĩ tondũ nĩ tũronaga ta tũgũtonyerera ĩndĩ ũroka ũratũkua kĩndaya ũratũkua ũratũtwara mũkĩra ũrĩa ũngĩ nĩkĩo tũkuga wĩ Ngai. Good morning mũciĩ nĩ wotugi no tana mwĩhoko wakwa nĩ ũrarũgirie mwaka nĩ ngũkũhe kanya nawe nĩgetha ũtũmenyithie ũrarũgire mwaka ũcio na njĩra ĩrĩkũ ũrarĩ kũ mũrathire kũ nĩ mũrarũgire o wega agendi mũikaire atĩa kuma kwĩrĩgana mwaka mũthiru twacemania mwaka wa 2026 nĩ ihoya rĩakwa atĩrĩ we harĩa hothe ũkĩrĩ atĩ nĩ ũkoretwo Ngai akũmenyereire kumo itigana na nĩ ngatho nĩ arĩa maranyandĩkĩra ndũmĩrĩri rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũkĩnjĩra muko na sisi how was your holiday kumo rĩrĩa twĩrĩgaine nginya ũmũthĩ ũyũ John Mũthoga wa Kĩamatheri Gĩthumo happy new year baba ũgatwĩra ona family yothe ya Ngume wa Mũthoga maikare mena mwaka mwega Ngigĩ wa Solai akauga na kuuga happy new year na nginya kũrĩ mami wao gwĩtwo mama Mathu kũrĩ mwena wa Solai akamwĩra Nyoka Vitora mwendithĩria happy new year Nyoks wa Katagaithĩka na twĩ hamwe mũno mĩtambo-inĩ nĩ Reverend Deacon John Macharia Mugambi wa AIPCA Mĩenyerere Shau akauga mwaka wa 2026 wĩna kĩrathimo ona kũrĩ ashirika ake othe tũkamendithĩria mwaka mwerũ mwega. Thank you so very much no ririkane rĩu nĩ ihinda rĩa gwetha bithi nĩ tũrathire December nĩ tũrarire tũranyua tũrakena tũrehumba tũrakũngũia rĩu no nginya tũgwetha cia bithi na niĩ nĩ ngwenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũkorwo ngĩnengereria mũndũ ũmwe school fees na twĩke back to school shopping maũndũ magĩre turauga nĩ *236*2# gũkũ nĩ gwa *236*2# ithuĩ tũkwambĩrĩria mwaka na kĩrathimo tũkwambĩrĩria na kĩmanjĩka tũkwenda onawe wĩigue ũrĩa maũndũ maikarĩte ũngĩoya thimũ ũinye *236*2# nĩ ũĩ ũhoro wa Inoro nĩ kaũndũ karĩkũ ka Inoro kau ũngĩenda gũkorwo ũgĩtuĩka atĩ ũkiuga nĩ ũkoĩ rĩu ndĩrenda gũkũnengereria kanya gaka onayo tuĩke atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩĩgwatĩra ngĩkwĩra good morning mũthenya wa ũmũthĩ it's on 1st of January mwaka wa 2026 ona ndũ ĩgwatĩre kĩrathimo gĩaku wĩgĩre mũnyaka waku na arĩa maranjĩra nĩ marahũkĩte tũkorwo tũkĩmarora atĩ marauga tũtwaranĩte tuma na mũcwe na mbeca nĩ ciathiĩ na mũrĩmi witũ mũthĩ nĩ aneo 1.5 million na niĩ ndĩrenda twethe bithi nĩgetha ndũkae kũigua ta watigwo oro ũguo nĩ twerana nĩ *236*2# we ũkwamĩte kũ wĩ mwena ũrĩkũ na ithuĩ Ngai ndarĩ na plan A na plan A nĩyo ithuĩ tũkwenda kuuga nĩyo tũkwenderera ngwĩtaga plan A ni marathikire maraikia mahiga nĩgetha niĩ nyote ndĩrakũrĩrĩra na ndĩramatigĩra ũraringwo nĩ thaĩ Ngai
niguo wĩakĩre Ngai nĩ ndokareke twaruhie ndũgũ ĩno we wĩcama kwĩyoke ndũgũragwo nduka gũgũcama kwĩ wiki kũtikĩtie mbere ngamenya ingĩgũkunda nĩigana kwa igana Ngai nĩ ndokareke twaruhie ndũgũ ĩno we wĩcama kwĩyoke ndũgũragwo nduka gũgũcama kwĩ wiki kũtikĩtie mbere ngamenya ingĩgũkunda nĩigana kwa igana Ngai nĩngwĩtaga plani nĩũbutaga mabundi nĩguo wĩakĩre Ngai nĩngwĩtaga plani nĩũbutaga mabundi nĩguo wĩakĩre Ngwĩtaga plani we nĩwe final ndũrĩ plani B Daddy Ithio camaga wego gwakunie ndikoima ona kũngĩraiha atĩa kabandare bara na nyende kũmenya kũrĩaga irĩkũ ndatuĩka mũrugi ndikanakũtie Ithio camaga wego gwakunie ndikoima ona kũngĩraiha atĩa kabandare bara na nyende kũmenya kũrĩaga irĩkũ ndatuĩka mũrugi ndikanakũtie Ngai nĩngwĩtaga plani nĩũbutaga mabundi nĩguo wĩakĩre Ngai nĩngwĩtaga plani nĩũbutaga mabundi nĩguo wĩakĩre kũrĩa ũgeragĩra ũgĩũka kũndeithia gũtirĩ ũngĩgera mayũira ciĩgwatio ndumaine ndumanu nĩũndeheire ũtheri nĩndĩrona kũraya kũgemete biũ kũrĩa ũgeragĩra ũgĩũka kũndeithia gũtirĩ ũngĩgera mayũira ciĩgwatio ndumaine ndumanu nĩũndeheire ũtheri nĩndĩrona kũraya kũgemete biũ Ngai nĩngwĩtaga plani nĩũbutaga mabundi nĩguo wĩakĩre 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 etagwo Rachel Ngige rwĩmbo rwake rwĩtagwo plan A nĩ tondũ tũtirĩ na plan B Ngai nĩ tondũ plan B iria tũngĩkorwo twĩhokete ithe witũ no gũtũgũithia itũgũithagia plan B citũ ciendaga tũtũre maru-inĩ tũcituragĩria maru Ngai ĩndĩ we waga gũka ithe witũ ithuĩ tũtiĩhota gũkorwo na mũtũteithĩrĩria nĩũbutaga mabundi nĩguo wĩakĩre Ngai ngwĩtaga plani nĩũbutaga mabundi nĩguo wĩakĩre thaa inya ndagĩka 33 mũciĩ nĩ watugi no tana good morning happy new year mũthĩ no kwĩrekia tũkwĩrekia mũthĩ request yaku nĩ tũgũthaka mũthĩ nĩ tũgũtũma ndũmĩrĩri ciaku cia wendi mwega cia mwaka mwerũ kũrĩ andũ aku arata na andũ a nyũmba niĩ Nyox na niĩ ngũikarĩra haha gĩtĩ gĩkĩ mathaa matatũ thutha wa gũkorwo na niĩ thiĩte ngahurũka nĩgetha rĩu team A nayo yambe ĩthiĩ ĩgucie rĩera ĩcokerie ngatho ĩrĩa tũindo tũrĩa tũrarĩ nao mũndũ arathũkũmĩte mwaka mũgima rĩu wĩna kanya ga gũthiĩ gwĩcokeria ngatho na kũrĩ nyũmba yothe ya Inoro FM ndĩmendithĩrie happy new year mwaka mũihũirwo nĩ irathimo cia Ngai.
Mĩrango itũ ĩrohingũka. Ngai arotureria irathimo ciake. Ngai arotuhingũrĩra mĩrango yake. Arotwĩka wega tũtuge no tugi na ũthamaki wake ũtwarĩre. Ũtuĩke nĩguo rĩtũtongoragia. Mĩarama no ĩrotũkinyĩra mĩciĩ-inĩ itũ na ciana citũ. Agithio na kĩhĩa mwene ndotaga. Kũrĩ nyũmba yothe ya Inooro FM, you have done a fabulous work. One ya mwaka wa 2025, mwaka wa 2026. May the Lord triple it. Kiwira wigeho irathimo na pesa. Ogoretio ni mũndũ gwĩtwo Jeff Kuria, Benjamin Wangari and the entire team. Happy New Year. Ndatuĩka mũrugi ndikana kotie irio cia maga wego gwakunie ndikoima ona kongera ihate akabandare bara na nyende kumenya kũrĩaga irĩkũ ndatuĩka mũrugi ndikana kotie Ngai nĩgwĩkaga plani nĩũbutaga mabundi nĩguo wĩakĩre Ngai nĩgwĩkaga plani nĩũbutaga mabundi nĩguo wĩakĩre kũrĩ ũgeragĩra ũgĩũka kũndeithia gũtirĩ ũngĩgera mayũira ciĩgwatio ndumaine ndumanu ũndeheire ũtheri nĩndĩrona kũraya kũgemete biũ kũrĩ ũgeragĩra ũgĩũka kũndeithia gũtirĩ ũngĩgera mayũira ciĩgwatio ndumaine ndumanu ũndeheire ũtheri nĩndĩrona kũraya kũgemete biũ ithuĩ rũciũ rwitũ nĩ rwega mwaka ũyũ witũ nĩ ũgũtwagĩrĩra nĩ tondũ Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega Ngai witũ nĩ egũtuonia njĩra nĩ egũtũhingũra irathimo na ndĩrakwendithĩria mwaka wĩiyũirwo nĩ irathimo cia Ngai niĩ Nyoxi wa Kata tũrenda kuga gacũmbĩrĩ nĩ tondũ rĩu tũrambĩrĩria tũtegũtinda tũkĩgerana kũu good morning na mũtige kũndũmĩra ndũmĩrĩri cia kũndũ kũngĩ niĩ ndutaga kwa Inooro. Thank you so very much Mirore wako Mathai. Good morning and happy new year with family yanyu yothe ya Elder Simon na Kenothia Kariuki mekwa mbare ya aigi kũrĩa mwena wako Mathai ona family yaku Shiro wa MC Simon Naomi na Ajoki makĩgĩa na igongona rĩa ngatho tũmathakĩre igongona rĩa ngatho by Sami Irungu. Twambirie na Sami Irungu no tũngĩona kanya nĩ tũgũkorwo tũgĩtuĩka gũthaka rĩngĩ. Mũndũ gwĩtũmire mwanya makĩma bwana apewe sifa. Happy new year. Good morning. Urajira Isaiah 65:20-25 wĩgwatĩre Kamami beautiful words ciugo cia gũtũmĩrĩria gĩthua wako ine nĩ ndakuona rauga niĩ ndĩrendeithĩria ashirika othe a AIPCA Bahati Cathedral na makorwo makĩgĩa na ihinda rĩega nĩ kamacaria kũrĩa mwena wa Uthaya. Asante sana. Mũndũ gwĩtwo ona Stella Marie happy new year. Nĩ ndakora mũndũ ũgwĩtwo ona kana mũndũ ũgwĩtwo Karen Kangai aranjĩra Nyox happy new year. Niko Mitamboni good to hear you. Mary Michael happy new year. Mũndũ gwĩtwo Gaitho wĩndakaine asante sana. Catherine Carreiro mami happy new year. Hello good morning. Ona we nĩ ndakuona ũranjĩra tũtũranĩte wega mũno arĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Toguo ũmũthĩ nĩ ndũmĩrĩri cia wendi mwega wendithĩrie family yanyu ona ithuĩ twakuona tũmere umesema happy new year nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana nawe harĩa hothe ũrĩ tũkiuga harĩa gacũmbĩrĩ nĩ tũkuona mawega mwaka wa 2026. Hallelujah. Nyabote tekere makere na hinya na thutha thono edengerete koigwata ikeikara thenie huroke no ndige thone konyita Nyabate tekere makere na hinya
na thutha thuno idengerete koigwata igikara theni uroke no nigetho nikonyita no haya idirona Jesu no ajeterere quiero moko najera Jesu akwano ajeterere ahuro kiemade na mode made na aje yawe motoya wehe inya etomini enejowe Jesu akwano ajeterere na aje ewe moto erona Jesu no aje tere namoko Hallelujah. I'm telling you, Happy New Year. I am excited. Ni mwaka yangu, ni mwaka yako. Ketwe gwatire maundu maria twathoma thiini wa Isaia 65.
salama, anikumbatie na mikono yake, na aseme mimi mshindi. Tuseme sote, amisubiri nimalize salama, anikumbatie kwa mikono yake, na aseme mimi mshindi. Sarah K, beautiful number. Rumaro atomire mwaka wa 2025 okoroki hutha rwimbo rwa mieri itatu mithiri tugiuka kurekereria thutha wa kugerera maundu maingi muno mwaka rari no ritu, biacara cia andu aingi irahingwo, maundu mararituha, turambia guteta ni tondu wa thogora wa muturire kwa ica, thibitari, githomo, uhoro wa ugima wa mwere niguo ucio twaria naguo matwatwika no rimi witu, andu othe marora kuria mangirora makarigwo megucũthĩrĩria ko, na nikio turauga pale kilele tutamuona Yesu anatusubiri. Tumalize salama thainya ndagika 46 muciini wotu ginotana. Happy new year. Tukweathimo ciganona cia kwendithĩria andu eri atatu mwaka mweru wina irathimo. Rucini togo muthi gutie maundu maingi tugwika, ni taro niguo muthenya wa mbere wa mwaka wa 2026. tabarane ya Kadenie huroke no nigedone musereko nyapate tekere makere na hinya, na thutha thomnoire ngerete ko igwata ikikana thenie huroke no nigedone konyita. Turaigua tatu ingeikara the tuhuruke Ngai, turaiguite tatu kuhoma, turaiguite tatu kuhotwo, turaiguite tatu gutorio. Indi urokora tuiguira tha, uratunyita, uratukeria mwaka wa 2026. Good morning, mwaka mwega muno. Muthuri ugwetwo mucoki wa Joyland, happy new year baba witu, kanjira mwaka mweru kuri nie nyokavi na kuri andu othe ona ikaria kuria mwena wa Kasarani othe, na aruti a wira a Joyland supermarket othe kuria Kasarani, kuma kwi munene wanyu gwetwo mucoki wa Joyland, na nie ngakwira happy new year baba, na umekana sikukuu ni sawa tu. Mundu gwetwo MCA gathawe kuria mwena murera, thank you so very much. Ona urajira jere aikari othe amurera happy new year, na ne gatho ni tondu wa gukorwo ututhikiririe na wi mitambo-ini. Ni ndakora mundu gwetwo Kigoci, happy new year baba, gwiyoka Ngai ni egukuhe mwaka mwega wa irathimo, hingurirwo mirango ya irathimo. Oro undu umwe na mundu gwetwo Shebesh ekuria mwena wa mwera uga niko ndani nyoks tuko tuned na mwaka mweru wihuirwo ni irathimo. Mwalimu gwetwo Bwana Maige, good morning. One aniko yako ekuria mwena wa Subukia, happy new year. Urajira, thank you so very much and congratulations to your daughters, good performance. Asante sana, tuna sababu za kusifu. Thank you muno mwalimu Mr. Maige. Ndakora maiko jogu wa Kiferegwe arauga happy new year kuri athikiria na mashabiki othe a Inoro, oro umwe na Njoroge Turakadero. Githwa wako ine, good morning, happy new year kwa nyukweru atakari
Kariuki Mucumbi wage thambe ona rauga Nyongsa happy new year na kuri mashabiki othe. Esther Dathi asante sana rauga happy new year kuri my family ona mekuria mwena wa kana meke mandi asante sana. Jerry Wagathuri good morning happy new year mama orauga ona we gwendithirie family yanyu yothe magie na mwaka mweru uiyuirwo ni irathimo. Mundu gwitwa Alex wa Jamii hi sugar wewe mutoria hale anashobere medero na Jesu leo jetereire quiero gendo ahebe na moko wakemere na ajere wageni wa Fair Deal hallelujah thank you baba onawe happy new year Alex happy new year na mwaka mwero gotea mundu gwitwo patron wa amashabiki onake ageithike ni mundu ogwitwo Tony wa tuktuka kuria karati ndauga ndagitari wa Kang'ara asalimike asana niciukire ni nyingi muno tuguthi tukiroraga uria turathie tugithiaga tugithongaga mundu gwitwo gitwa wa Kimata asante sana ona mundu gwitwo Paul Keficho ni endithirio mwaka mweru wiro ni rathimo ni Michael Jogu wa Kibirigwe mwena ndagitari wa Kang'ara zinakuja kukuja ni tugucokeria ndagitari kuraya twatige ndagika 10 tunengererie Fidelis Mwaro acoke atutwarithie tuigwe mohoro na njira ngui no nyambe nguririkania ati ithwe school fees January tutiguturia maru tutikuhoya tutiguthie kumahoya uteithio ni tondu ithwe Ngai witu ni egutukira gwa star 236*2# tauga ni star 236*2# nigetha onawe utwike ati ni wagikorwo ukigiana kanya aga akwigwatira mbeca turakwira riu wewe na kanya gaka twethe bithi ni changamkia Krisi tuthiete tuthongete uguo mwaka witu mweru wagirire maundu makorwo mari mega no na ithu tucemanie na amunyaka wa Kristo riu we turenda gukwira ati gwa star 236*2# ni owe inoro ni kaundu kariku kau kainoro owe ni kaundu kariku kau wewe ndete nigetha utwike ati we ni wakorwo ugicokia ciuria nigetha utwike ati ni wakorwo nawe ni ugukunguia na nikio turenda gukuhe kanya gaka mwaka no ginya kugie no tiganu S2 Empire Records. Rodingo rwa Jerusalemu lero momokete na ithe tukarika konyororio nĩ tho Nehemia akiuma nakuo anina kĩeha gĩkĩ nĩgetha tũtige konyororio nĩ tho mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte ciana cia wĩtĩkio ihoro-inĩ thayo mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte Ngai acenjania kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ Hanani ndũteng'ere ũkĩre Nehemia kĩnyũrũri-inĩ kĩingĩ tũtũngĩtio nĩ thũ ici Nehemia igua ũhoro ũyũ no nginya ngĩgirĩka akue mũrigo ũyũ nginya twĩtwaririkane mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte ciana cia wĩtĩkio ihoro-inĩ thayo mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte Ngai acenjania kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. This is our year, Jehovah. We decree and declare that Jehovah tulirekana. Tobia na sanibati nekwenda mamenye kore torutetwa na Emmanuel mekoraya kenyorori wikikeo no kihida-inĩ Jehova tũmane Jerusalemu ehande mwaka wa
mwaka wa kũririkanwo ũkinyĩte Ngai acenjania kĩharo agĩtua gĩkeno gitũ tũtikũrĩra rĩngĩ tũtigũthĩna rĩngĩ nguraro tũkĩrĩtwo ithuĩ nĩtũkũrigitwo mũheani wa imero nĩwe ũranĩrĩra ũguo oya inandaiembe twanĩrĩra ũhotani ithuĩ mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte ciana cia wĩtĩkio ihoro-inĩ thayo mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte Ngai acenjania kĩharo agĩtua gĩkeno mwaka ũyũ wa kũririkanwo ũkinyĩte ciana cia wĩtĩkio ihoro-inĩ thayo tũreririkana mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte Ngai acenjania kĩharo etagwo Samike mwaka wa kũririkanwo mwaka wa irathimo mwaka wa kũgirio maithori mwaka wa kwehererio gĩconoko mwaka wa gũtũũra tũturagia maru nĩgetha matũteithie mwaka wa gũtũũra twĩtagwo marĩtwa ma kĩnyũrũri mwaka wa kũbatithio nĩ tondũ twatuĩkire atĩ tuonwo no gũkomba tũrakomba mwaka wa gũtũũra twĩragwo ithuĩ tũtigateithĩka mwaka wa kwĩragwo ithuĩ tũrĩ andũ a tũhũ kwĩragwo maũndũ ma magigi mwaka wa kũhoyaga nĩgetha ciana citũ irie na ithome Ngai witũ nĩ aũkinyĩtie mũico agatũma tuone mwaka ũngĩ wa 2026 mwaka wa kũgirio maithori mwaka wa gũteithio mwaka wa kwambarario mwaka wa kuoywo na igũrũ mwaka wa gũtwarwo riri-inĩ ũngĩ mwaka wa gwĩkwo wega mwaka wa gũtũma ona ithuĩ tũririkane na tuge nĩma nĩ kũrĩ Ngai atĩ ona tuona ta tũriganĩire ona tuona ta tũgateithĩka Ngai witũ nĩ aroka nĩgetha eke ũndũ mwerũ happy new year Nehemia igũrũ ũyũ no nginya ngĩgirĩka hakuwe mũrigo ũyũ nginya twĩtwaririkane mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte ciana cia wĩtĩkio ihoro-inĩ thayo mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte Ngai acenjania kĩharo agĩtua gĩkeno gitũ. This is our year, Jehovah. We decree and declare that Jehovah tũririkane. Sanibati nekwenda mamenye kũrĩa tũrutĩtwo nĩ Imanueli mĩkũraya kĩnyũrũri gĩkĩ kĩao no kĩhinda inini Jehova tũmane Jerusalemu ĩhande mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte ciana cia wĩtĩkio ihoro-inĩ thayo mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte Ngai acenjania kĩharo agĩtua gĩkeno gitũ tũtikũrĩra rĩngĩ tũtigũthĩna rĩngĩ nguraro tũkĩrĩtwo ithuĩ nĩtũkũrigitwo mũheani wa imero nĩwe ũranĩrĩra ũguo oya inandaiembe twanĩrĩra ũhotani ithuĩ mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte ciana cia wĩtĩkio ihoro-inĩ thayo mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte Ngai acenjania kĩharo agĩtua gĩkeno
Thank you so very much. Happy New Year, Elena. Nancy, Happy New Year. Remarks, Happy New Year. Arogambari Mojoki wa Eriodi a long time. Thank you so very much, Aizo Driver. God bless you. Zippy Mwenda, Happy New Year. God bless you. Nedaku ona Shiksa Kelana ona Kerato Irona ke Emitabo ni Inoro MD. Happy New Year. Touga mwakoyo ni okogia naku onekanero mwakoyo ni okwagerera mwakoyo netoko inairathimo mwakoyo netokuga neguo witu ona marakara twanarakara ni tondu wa kuona ta tutigirwo thutha ni megucenjia na matuike ati ni megutuma toine rwimbo ruotori kuiwanya wera. Happy New Year darling. Guka kijana, thank you Guka waga tondu Happy New Year. Tabi Happy New Year. Blessing. Tobiana saliba ne kwenda momenye kore porute to nei mano eline kora kenyorori ni ukianyu no keidaini teo batomane Jerusalem we hade shigure wakawa kuririkano wakamwaka ewoyo siana siametekia ihoro imedayo wakawa kuririkano wakamwa leo kinye natoka declare officially mwaka wa kuririkanwa ni gwe mwaka wa 2026 ithuĩ nĩ tũkũririkanwo mberera iria ikunikĩte maũndũ maitũ iria ikunikĩte kĩrathimo gitũ ikunikĩte gĩthomo gĩa ciana citũ mawĩra maitũ oro ũndũ ũmwe na ihiko citũ oro ũndũ ũmwe na maũndũ twanerirĩria mahoya twanahoya the Lord nĩ egũka na nĩ egũtũcokereria. Zippy Jenga, hi darling. Happy New Year. Joroge Njogu, asante. Happy New Year. Twabe tũnyitanĩre na Auntie Fidelis twabe tũthomero mohoro maitũ na njĩra nguhĩ nĩ amu ndarũthĩrĩria ndona nĩ ciahanda thaa ithano. Onoro nĩ inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro Oroshine mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa ithano. Kaunti ya Laikipia ĩrĩ barabara igĩrĩ nene na iria mũingĩ wanakorwo gĩthingata thirikari ĩkĩrerami nĩ itemi-inĩ rĩa kũhũthia mĩthiĩre ona gũtuĩka mĩhang'o ya gũciĩkĩra rami ĩkoretwo ĩkĩoneka gwĩkururia. Na rĩu mũingĩ wa kaunti ĩyo ũrĩ na nganja atĩ nĩ cigwakwo ũgĩkwo atĩ ciaya gũkorwo irio kĩranĩro hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene kia mwaka wa 2027. Barabara ici nĩ ya kuma Nanyuki gũthiĩ Doldol mwena wa Laikipia ya rũgongo na ya kuma Nanyuki gũkinya Rumuruti Laikipia ya ithũĩro kũrĩa cikaro nene cia kaunti ĩyo irĩ. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ĩyo nĩ Gĩthui wa Wairimũ. Barabara ya kuma Nanyuki gũthiĩ Doldo ya kilomita 60 na ya Nanyuki nginya Rumuruti ya kilomita 80 nocio barabara ndaihu iria ingĩgerwo nĩ aikari a Laikipia matakũingĩra kaunti-inĩ ingĩ nacio gwĩkĩrwo rami no ihingũre wonjoria na mĩgendere ya mũingĩ wa gũkũ na njĩra nene. Barabara ya kutoka Doldol to Nanyuki kabisa ni barabara mbovu sana ambao tukipita hata saizi wakati huu wa mvua tunatoka mapema ndio tuweze kufika pale juu ya kukwama barabarani. Kuma o hĩndĩ ya mũtigaire Mũgathe Mwai wa Kibaki barabara ici itũraga ciĩranĩirwo gwĩkĩrwo rami na nginya rĩu itirĩ irekĩrwo na cihũthĩri no mĩtangĩko. Teno ya gũthiĩ Rumuruti ta rĩu headquarter has been relocated to Rumuruti no rĩu ndagĩka ĩno ũngĩrwo thiĩ Rumuruti ndũngĩkinya Rumuruti no nĩ tũreyũria ciũria tũkeyũria atĩrĩrĩ hihi weka kana mawoni maitũ twaheana nĩ tũkũhota kũiguo baadaye. Thirikari ĩno ya Kenya Kwanza nĩyo ĩranĩire makĩria gũciĩkĩra rami. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto ambĩrĩirie kwĩranĩra o hĩndĩ ya kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 akiyukia hotani agicoka gũkũ agĩciĩranĩra rĩngĩ. Hawa watu ndio wadosi wangu na wamesema wanataka barabara kutoka hapa kwenda Rumuruti na kutoka hapa kwenda Doldo. Hata kama pesa haiwezi kutosha mara moja, wekeni pesa kwa mpango taratibu polepole mpaka tukamilishe hiyo barabara. Ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua no eranĩire waki wa barabara ici na ahagũrwo ũrĩa wamũrũmĩrĩire Kithure Kindiki nake agĩũka agĩciĩranĩra
kwiranira. So mimi wacha nipatie muda kidogo niharakishe hiyo project, ikianza sasa nilete rais wakati kazi inaendelea. Sema hiyo my greatest joy, raha yangu kuu ni ile siku nitasimama hapa na magari inapita hapa, lami ikiwa hapa mbele yetu. Mwihoko munini uria wiho ni ati muthiaini wa mwaka uyu thirikari ni ratangathite kandarathi ya guciikira rami ngatheti-ini imwe. Tuko na mpango ya kuunganisha hapa na Nyuki na kule Rumuruti. Hiyo barabara karibu kilomita 70. Tumeipangia miaka nyingi, lakini mwaka wa kuanzisha hiyo nikirudi hapa nitawaambia vile tumekubaliana. Riu mwingi wetereire kuona kana neigwa kuoka na gikino kiraniro kingi. Ile kitu ilituzuia ni hii barabara. Kwa hivyo naomba tukirudi Nairobi hii barabara maneno yake tufanye once and for all. Hii imekuwa barabara baya sana. Kutoka hapa paka kwenda Dodo. It is the worst route, na hawa watu wetu wa Laikipia North wamekaa ni kama hawajapata uhuru. Inoro FM de county ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimo. Akenya kuma ituri ngurani cia bururi ni mataririe matanya mao megie mwaka uyu mweru wa 2026 aria maritie na metha itu ya mohoro maugite mari na mwihoko grama ya muturire ni kuhutha indi maruga matire na mwihoko munene na atongoria aria mariho makienda mekirire tabarira cia ukuria ithenya-ini ria uteti utathiraga. Kwa majina ni Stephen Mutinda, niko hapa Semsa Pirates nikiwa mfanyabiashara. Tunajua mambo itakuwa sawa 2026 ikielekea ile election ya 2027. Irina Chena Molo, natoka Siaya. Maisha nayo imekuwa ngumu kidogo, lakini tunasukuma tu. Sasa tuji 2026 tutaenda aje? Kwa majina naitwa Samuel Baya. Nimegundua kwamba huu mwaka wangu utakuwa mwaka wenye mafanikio mengi kwa sababu nimeona njia zikifunguka. Nimepata hopes kutoka kwa watu wengi sana. Naomba Mungu mwaka wangu Felistas chenye tunatarajia ni 2026 at least ikuwe nzuri, lakini hatuko sure vile, lakini tunatarajia itakuwa nzuri. Amukira mohoro magiki hadatha thita jitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro Roshine nĩũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ Tuva wa mathako. Alright, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na ni the Super Lady mugure wa Karuiro. Muikarigite kamiti-ini yo vagino hariria wa guthagania bitika cia AFCON cia mwaka wa 2027 Nicholas Musonye ruo ruigawona waki wa kiharo gia Talanta kiarikirira Kenya rino hoti wa kuhariria bitika ici iri ike. Musonye aritio orire gucini ici vagiro rugo koro igithako thutha wa miaka ena mugaru na hau gabere rire irathakagwo oro thutha wa miaka iri. Oho Musonye ni ahoete na kuria thirikari nene gutigirira mwena wa gicwa-ini ni gwathondekwo kiharo gia gikiro gia kimabũrũri. Na arita njira ya kugacirithia niguo gukinyiria kiroto gia gutetera uhotani wa bitika sherigi ya FKF Cup na gwethana na uhotani wa ligi nene bũrũri-inĩ Kenya Premier League. Kirabu kia Nairobi United nikibibetie technical bench yakio na njira ya kumugusha Boniface Omondi ata coach muteithiriria uria uri na maratathi ma license ya gikiro gia CAF B hau gabere agitungata na irabu ta Kariobangi Sharks, Mathare United na Naivas FC ligi-inĩ ya NSL. Ugi urehetwo na gikiro gia CAF B ni Nyavara muteithiriria Sadiq Ambani urotungatete gikiro-ini giki hau gabere na irabu ta Ulinzi Stars aria manahotana ligi ya bũrũri maita matano, Police FC ahotani ya kimera kia mwaka muthiru na Tusker FC. Coach wa fitness kana urugaru wa mwiri mwetukie ni FIFA Kevin Kimani onake ni munegere mweke gutungata na nyanake ici ire bitika-ini cia makundi cia ligi ya CAF Confederation. Mweri uyu magicemania na Azam FC tariki 25 guku Nairobi. Azam ni agatatu gikundi-ini kia B guku Nai Boys mari namba 4. Na rere dirisha ya thogori ya athaki ifagitwo kuhingurwo kwambiriria tariki 12 mweri uyu na kuhingwo tariki 9 mweri wa keri. Njorua cia ligi nene ya bũrũri makiria maita 20 Gor Mahia ni maigirite ihenya-ini ria gubatara motungata ma muthaki midfielder kirabu-ini gia Posta Rangers Jackson Dwang. Riu irabu iria iramwende igikinya irabu ithatu ari hamwe na AFC Leopards na the Nai Boys Nairobi United. Kogalo magabatarika gukorwo magithinga ithenya ria muthaki Austin Odhiambo uria urerika gukorwo ekiranire ngirimiti na kirabu
kimwe bũrũri-inĩ wa Lebanon. Austin na ũrĩa wacangararire hingo ya ngucanio cia CHAN mwaka mũhĩtũku ararĩ mĩeri-inĩ ya mũthia ĩtandatũ gũtungata kandarathi-inĩ yake na kĩrabu kĩa Gor Mahia. Thũgũrĩ ĩno gũkũ bũrũri-inĩ rigi-inĩ ya gĩkĩro kĩa NSL na ĩrĩa ya Division 1 ikĩhingũrwo mĩrango yao tarĩki 13 mweri ũyũ tũrĩ wa Januari na kũhingwo tarĩki 13 mweri wa Februari. Ja wa bũrũri tũingĩre Nigeria kũrĩa njorua ya tene ya ũrũi wa ngundi gĩkĩro-inĩ kĩa athaki marĩ na ũritũ mũnene nĩyo heavyweight Anthony Joshua nĩ arekereirio kuma thibitarĩ thikũ nini thutha wa mũtino mũru wa barabara ũrĩa wakwĩrĩire coach ake Eris Nagami na Latif Ayodele. Kũringana na riboti ya mwaria wa thirikari bũrũri-inĩ wa Nigeria Benga Omotoso, Joshua egũthiĩ na mbere kũiguĩra wega arĩ mũciĩ ĩndĩ kĩmeciria aronekana gũthĩnĩka arĩ kumana na ikuũ cia arata ake erĩ. Riboti cia rũhonge rwa traffic mwena wa Ogun State kũrĩa mũtino ũyũ wahanĩkire ikĩonania ngari ĩrĩa marĩ nayo nĩ gũtũrĩka yatũrĩkire kũgũrũ na gũcũngĩrĩria mũtino ũcio mũru. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super Lady Mũgũre wa Karũirũ. You've paused my outro or you want me not to outro Don't now? wait fast to outro. How are you? Hi darling. How are you? How are you looking lovely? Now I beat photo. I had not seen the opening and people saw it. You see Mwalimu Mosha is here. Wait. Ni ũrageithio mũno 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 na ndũmakwĩra happy new year. Marokire kwenye kamana ni mweri na ni mweri Cameraman is good. Wait, unajua ni mwezi ni mwaka mpya wewe tu niko na the face but faces look this side. I am this side. I sight here. No, you make you dress. He's making the teacher confused. Look, now it's destroy houses for odd things. How are you? Mimi niko salama. Mwaka mweru. Mwaka mweru mwega nyoka fi. Yes. Today you're not in those careers. Yes, I see you look different. It's red. Yes, red. Yes, it's if I iraitare machine niri ifataraga. Kana ndira itara drive hĩndĩ ĩrĩa kwĩna andũ maruci-inĩ na matawa maingĩ. Horo. Mwega mũno. Wĩhorerithĩtie ma. I am good. No, 2026. Matua very subtle. Utumia mwega. Ndigakararia Jeff Kuria. Ndikamũcambia nĩguo maũndũ marĩa nduĩte 2026. Yes. Ni ngũnyiha piũ gũkũ ndigakararia nginya Jeff Kuria ona tũtigacokanĩria ariugaga Nairobi nĩ kũkũ na mwene ũkamwĩra yes anjĩra nĩ kũraura na hĩndĩ ĩyo riũa ngamwĩra yes sir tondũ nĩndaiguire nĩakĩgeria nginya kũnjambia atĩ alikuwa atikire atĩ koguo niĩ bad influence to him atĩ nĩarahorerire mũno kwanja kuma rĩrĩa athire atĩ akĩina kũrĩa gwa 7 Kai akinyitithania nyĩmbo ta 8 Kai gũcaina na nyĩmbo cia tene athia kũretia has a voice niĩ ngĩona andũ mauga atĩrĩrĩ ati imagine Jeff is good Nyox is the problem ngĩkĩra ngiuga ndĩra make choices rĩu choice iria ndĩramĩkire niĩ ndiriaragia mũndũ wothe arĩ njĩra ona atanuma one asa rĩu marĩ ndũngĩkira tondũ ũngĩkira ĩtagwo nĩ kũhagaria ũngĩkira kũhagaria tũgũikarĩrwo gũkũ nginya kwandĩka tũtikaria we ndũgakire jarie we aria by the way andũ nĩ megũikarĩrwo ya megũkinya TikTok maraugaga aki Jeff kumbe ni mnyenyekevu kumbe Jeff anakuhari unamharibu ndiroria atĩrĩrĩ who does that Kai how can you even ati Jeff no shoya niĩ ndauga atĩrĩ ndikaria tondũ nĩndĩronire thũ ciakwa rĩ nĩ aya me TikTok Ngai kwanja ndaugire acio tondũ comment irarĩ cia andũ a TikTok ndiramenya nĩ thũ ciakwa na me live nĩ maramenya no maraigua andũ isangu wananiombe vibaya mama raugire ma rĩrĩa ũtarĩ haha ma ũratua matua makwa gakwaria rĩngĩ rĩu ũrĩtikagĩra maũndũ mothe ona werwo Nairobi nĩ ya blue ukauga yes sir nganyihia kĩhiko-inĩ ndero ndigoke wĩra ngauga yes my love no who does that nĩguo rĩu ndĩrenyihia maũndũ-inĩ mau barabara twacemania nginya ngakweherera nginya nduthi nginya magũrũ kaba njererwo gũkinya wĩra giveaway
maundu maria nduite 2026 ni ndirenya wangeithia ngeinama ciote ti ndiaragia ngirite no korirwo na muteti studio na niwe ndirekagaria no korio ciuria winamite ni ona ndingenda kumurora ni ni uguthukia gibindi era waikarerwo uguo happy new year ungikarerwo uguo tuguikarerwo guku guothe wigue Joy ni agaragaririe Jona etagwo atia mundu gwitwo Jomo ni ahurirwo riu ni akuhurwo biu Joy nake arekage ndikwaria we tatuthondekere tengenezea sisi hapa hapo juu happy new year Mituva wa mathako na Ndoro FM. Ewa wendo ni mwega na ningĩ wĩ cama kwanja mũno wendo akĩambĩrĩria no ndiũĩ ũrĩa gũcokaga gũgathiĩ wendo ũcio kana thoni meroni no ndiũĩ ũrĩa gũcokaga gũgathiĩ wendo ũcio kana thoni meroni reke ũrĩ ibebe muoyo wĩ bata ona nĩ ũrĩ ngũra maitho ndĩ toro reke ũrĩ ibebe muoyo wĩ bata ona nĩ ũrĩ ngũra maitho ndĩ toro kĩambĩrĩria-inĩ twarĩ ndũgũ mũno twetagwo Wairiki na Waithiũrũra no nĩ waheire mũcukani gĩtĩ naguo wendo witũ gĩtuĩka ngoma no nĩ waheire mũcukani gĩtĩ naguo wendo witũ gĩtuĩka ngoma reke ũrĩ ibebe muoyo wĩ bata ona nĩ ũrĩ ngũra maitho ndĩ toro reke ũrĩ ibebe muoyo wĩ bata ona nĩ ũrĩ ngũra maitho ndĩ toro Jerry wa Uji Keithĩria Sege wa Cookies Kariũmbari o mũthenya karũgano kageni Roria kĩũria ũkoiga nĩ ngũkũmenya ũkanjia kũrathi ngoma teke ngoro nĩ kũrwara nĩ kũhahũka ũkanjia kũrathi ngoma teke ngoro nĩ kũrwara nĩ kũhahũka reke ũrĩ ibebe muoyo wĩ bata ona nĩ ũrĩ ngũra maitho ndĩ toro reke ũrĩ ibebe muoyo wĩ bata ona nĩ ũrĩ ngũra maitho ndĩ toro Jesse Sege Silver Mist Garage nĩ njĩrĩga kũgurumũka ũtukũ ngĩkora ũikaire thĩ ta thanamu ũkũrĩire maitho na ndwabucagia ngĩrigwo warĩ na njenda ĩrĩkũ ũkũrĩire maitho na ndwabucagia ngĩrigwo warĩ na njenda ĩrĩkũ reke ũrĩ ibebe muoyo wĩ bata ona nĩ ũrĩ ngũra maitho ndĩ toro reke ũrĩ ibebe muoyo wĩ bata ona nĩ ũrĩ ngũra maitho ndĩ toro Philip Njũgũna Real Image Logistics wendia wa cuma maina wa Tuburos jethera handũ ingĩamba kũhurũka ngĩndũraga maica makũhahũrwo ngomaga hingũrĩtie ritho rĩmwe ngĩndũraga maica makũhahũrwo ngomaga hingũrĩtie ritho rĩmwe reke ũrĩ ibebe muoyo wĩ bata ona nĩ ũrĩ ngũra maitho ndĩ toro reke ũrĩ ibebe muoyo wĩ bata ona nĩ ũrĩ ngũra maitho ndĩ toro Njoki gaitũ ũrĩa ũmarĩ na Admiras Rũirũ endia mũtu biũ
Wajiko ekoroga wa Wajiko ogwai ogwage endaola ikebe Mamo deaga Muke uaga otambea Asalitia ya tonwa twanyu Nota maguta na moshene Muyota mwaki Kaini dasia Netware wiki ni are nario Nare anina na maiore Teri varari orareo Yukeo gya kumara isia Kinya thakame wa gya kendo Yondo wa oiru Ugeithagio Uhoro waku ore mwega Uturaga kutura iguire Tewe mororu pole sana Nane abakuna edeo Raigana ngoro kayo tange kwa Uimone irioyo Kaini dasia Netware wiki ni are nario Nare nina na maiore Teri varari orareo Yukeo gya kumara isia Kinya thakame wa gya kendo Yondo wa oiru Magei wate Wewe morwaru sioria nyinge Urwarete kuma kiugaga Tendongeona ugekorora Wina mukingo korwa nemo Teriara ria nyukwini jeni Ingere moyo Kaini dasia Tetware wiki ni are nario Nare nina na maiore Teri varari orareo Yukeo gya kumara isia Kinya thakame wa gya kendo Yondo wa oiru Happy New Year 2026. It's our Queen Jenna tugaga one is never enough. Nienyoku wakata on a beautiful Thursday morning. Waragerwa makonoke Gerwa magego ukiragwa Tenyo mise tuona edeo Yeume kendo no tareo Bekwiranaga makonaga Makairangoro Kaini dasia Yetware wiki ni are nario Nare nina na maiore Teri varari orareo Yukeo gya kumara isia Kinya thakame wa gya kendo
guciarwo no rio gukwa iyo nyamenya matwekire maprofesa kaini dacia yetware wiki ne are nalio nare nyina na maiore tikitoko yorare yo indikio gya kumaraisia kinya thakame wagya Lord muthenya wa Sunday GVN 048 ageuga inua. Happy New Year, Peter, Happy New Year. Heady boy, baba yao, JM, thank you. Sanwa Samtek. Ate Liz Domi kinaingia mpaka kwa mifupa. Na tukiwekelea hiyo sasa tena itakuwa ni aje. Kama gatire kaiganaga Queen Jenny. Baby sweetie nokadera ngora inende wa mumwe nanda kawa kundakora maroa nambisha more to inwere nake kunjoera ni darega ni ndo kujohithia nyeki wanywero mende toke umenyete kunjoera ni darega ni ndo kujohithia nyeki wanywero mende toke umenyete Mwanda jero da hetete Wana nini murata ngwende tiagwa Nando wanaga nini kuiganete Kunjoera ni darega Nido kujohithia nyeki Wanywaro mende toke umenyete Kunjoera ni darega Nido kujohithia nyeki Wanywaro mende toke umenyete Rio ano moradie Mondoro mwa na mesiene kenda Nangarisha nyudoka go weekendi Kunjoera ni darega ni ndo kujohithia nyeki Wanywero mende toke umenyete Kunjoera ni darega ni ndo kujohithia nyeki Wanywero mende toke umenyete Niedi kuiganete Nando kimora nyore magenyona Kama imawenda ni undu wa kumwendwa Kunjoera ni darega Nido kujohithia nyeki Wanywero mende toke umenyete Kunjoera ni darega Nido kujohithia nyeki Wanywero mende toke umenyete Kisumu wakininde wake Mwana idera nyere gathigya Ona mero na ikamba nware mushie Kunjoera ni darega Nindo kujohithia nyeki Wanywero mende toke umenyete Kunjoera ni darega Nindo kujohithia nyeki Wanywero mende toke umenyete Na manioro Maragaya jambere itara nyingi Atena gotire jamba ya mwero mwe Kunjoera ni darega Nindo kujohithia nyeki Wanywero mende toke umenyete Kunjoera ni darega Nindo kujohithia nyeki Wanywero mende toke umenyete
wakone kwa kuria mwena wa Kariuki riu ni angeuga kazana kiarotara no karekereria no kambiriria maundu matiganite ni tondu wa reasons ukauga maundu iko fiti leo hakuna kazi na boss ameenda holiday hata hamuwezi mufikia hata mkipiga simu yake haingii na mimi ndio niko hapa na nyinyi ndio mko hapo okay ni Wanachuga ni sori Kondo nida kumanyire tiatene Neralie mamba ni maru wa mangorire Uraka itare idia Ureka katigane nye kigatiwa ni ndege Nani oya teti matatu wate wana ya kura Niene ngohu wa kehuni Maedia kwa heri Oh yeah Come
I'm telling you ni combination. Hivyo ndio unajiwanga mtu hataki kazi. Unaweka wimbo mrefu, afu una dance. Happy New Year. Hemo draugane yumio majo na mathaa matari makinya monekiruru. Hivi ndio unaujuaga boss hayuko around. Ilikana wale wako kendaga, ilikana wale wako kendaga, kelingero ni ale amara. Wana ndomena inene ndo wawiru. Maroa mekene makiora toma, maroa mekene makiora toma, nawe nawakunye nenda iganie kumalera twale kaute. Wale shafashi ona kanagi makwa mudu. Nawe tutirete. Ariwote. Emodogate akitumeamini Jeff ndiye shida.
kuria kwina mbeca gwa star 236 star 2 hash ithuĩ twĩna mbeca tũgũkũ ona wetĩkĩra gũcokia ciũria cia Inoro ndarigwo atĩrĩrĩ no tũkũrĩa rĩu ningĩ o rĩu twagĩũka haha rĩu ningĩ nĩguo tũkĩka atĩ rauga Hey, thank you so very much mitabani yaku ya Inoro FM. It's on fast January 2026 oniguo turambĩrĩria mwaka na netugire mothe turerekereria kwirekereria ndumiriri cianyu nitugukorwo tugicirora kahinda gatarĩ kũraya nigetha twĩrane happy new year wendithĩria nyũmba yanyu oro ũndũ ũmwe na arata na nĩtwĩranire tũkĩambia this is our year Isaiah 65 kuma 20 nginya 25 nikĩo kiugo kĩrĩa tũregwatĩra mwaka-inĩ ũyũ wa 2025 now 2026 niturahingire twendivai Ngai aratuteithia turaroga. John Shege, thank you very much. Ashiko Mukono nimekuona. Alishiwa Henya, God bless your faith. Ucio wera ona no marute thank nie na nie niguo nguga ta ha umuthireke ngwire muthe gutiri undu tureka ona hanini ona muracia nĩ itheru tutige wĩigue rĩu kwanja ya turenda kuroga rĩu mwena ũrĩa ũngĩ nigetha twĩke atĩ tuko 2026 lakini watu wa US wanatuambia ndio wanataka kuvuka sasa hawajavuka sisi tuko mbele yao. Apollo M uko ndani, asante sana nina ku by the way reke nguonie atĩrĩrĩ ni no ya gambire ndarigwo atĩrĩrĩ kumana no gaci hata makaciro ndegukira kana ciro ni kiria by the way niguo ni ya etagwo gwika atia kuhanga ta computer kuhanga ta computer no ria eka reke tumike atiriri close ino tio njugi gutukira tondu riri etingera ukeigwa kiarutara ati ni tondu andumiri yua okera mwaka wa 2026 no tugutherema wa maitu wenyitie moshifi tuthie tugathukume. MC Frank asante sana, Malis asante sana, uratura Washington Seattle ni 1240 S2 tumwendithĩria murogo wa mwaka mweru mwaniki wa Ruthi atekata on the other wa maitu tiga gwitigera wa monai hau tukinyete twererete na thina kuma tathutukania ya kuria na ikumbi noguo ngiana muigua ciamenyire kumatha kuria na kunyota tũirio nĩ ngogo ya igwai ĩreragira rũkũ-inĩ neka ya kũigana ndigenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo matũigĩte na ndogo ta riko rĩa ngũnjigũ akarani maitwairi mothire no tuko tamunekoi mwego na rigito cia rigicanĩire ũthoni akĩrwathie na mbura yure ĩmũrinde makinyai marĩa mũkaiũka vinĩ mũnu mũtu gĩathĩ anjenga maitũ athire teikio na kĩanoi tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩarutire ũngĩ rikoi baba ndatũrũmbũyagia tũraga kwa ngatha koronu gagarore Kenya-inĩ baba kundete igĩrĩ agambaga tanduthi maĩtanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra mũthuri ũcio arĩ ngati thakame ĩrĩa njũru inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama baba akĩgũtha mũthuri igũtha rĩa kĩũrago cira wa cirwo baba akĩohwo njera mĩaka 6 tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ watigirwo gĩcagi kĩa ndũrĩka cia mũng'ethoi kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgĩrĩire igĩca kampeni ya ũru wa baba yekirwo nĩ atumia athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari
makĩhakana njĩra baba witũ ahũrwo atwarirwo thibitarĩ atekwĩigua ĩkimako-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ ho ona ndarekirwo arĩkie kĩho kĩrĩoirwo kwithire no Ngai ũrĩ bata nake nĩ ndamenyire atĩ nyũmba itirĩ managĩra rĩrĩa baba akuire kwagĩire njege cia munĩko ingĩ nĩ ngurũka njũru njũkĩmwaria njarie ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe mĩgũnda na mburoti ciendirio kĩmungunyo tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako tũkĩrwo tumĩre bara tũgethe maitũ arĩa thũikagio tigwe gũaga nĩ twathire okarĩma tũkagwa tũgĩethaga maitũ tondũ kuma tũtiga ndaigana narĩ kwĩũgũra marakara manene merirwo nĩ mũtino Ngai nĩ arũmbũyagia wothe ũrĩa mũkayagĩra ona tũtonete maitũ tũkĩona wĩra gũtiga mwao wakoraga igima nĩ twagĩire indo maitũ ũrĩa harĩa ũrĩ ũmenye no tũragwetha Karani ina wa Wachira Kazana nĩ ũndũ wa arĩa maroria rwĩtagwo Kariuki nĩ hetagwo Kariuki wa Kĩarũtara rwĩmbo rwĩtagwo ũtũro mũritũ Munene, thank you very much. Arauga never vow, thank you so very much. Muthe tugire hakuna kazi ni mudosi akirudi. Twamenya by the way hakue niguo riu tukacokereria wira na ni ngatho haria hothe uri ni gutwamukira. Asante, tunasema God bless ya. Ni haria hothe uri, happy new year. Ni mwaka wa 2026 na tunasema asante. Liz Kamau, God bless ya. Kikuyu tuko tunde. John Chekeni ndakona. Cleopatra Wanjiko, hi. Helen, asante, ni sawa mama, haina shida. So thank you so very much my girls. Ayana na Ariana, wewe hata ukihepa Mugithi style haziwezi kuisha. Ebu niachane na hiyo mambo, ndio msiseme hivyo tena. Tondu riu uguo mwambia kuga ni ndona tamwe na maundu maria matari mega. Riu ona reke twambe tuge mwathani ni mwega, tondu riu iyo njira mwambia kugera munene wakwa no ndungikorwo ngimenya kana ni atumite andu guku. Kiki, thank you so very much. Risi, asante sana. Ndakuona nawe urajira tuko pamoja sana sana sana. No kamwe ka mundu uyu tikoru by the way. O kamwe tu kamuico riu kandasi kamuico kaithari riu ringi ntuguthaka. Wewe rudi kwa Mugithi. Mwaniki. Joy wa masari. Aguthetha mburago takirenda matu. Rodhio mirorora njareria na rune rwaku. Irena heo githio rangia moki konge. Rambeka na emero mona bonire thutha. Chungi atena nieti njambanda kona na maitho. Kanyitereire na thutha konyitete ciande. Ikio no vio ninge mushirie na oge. Thenge ona wamethambia no ire nunga. Ndona gatari roto Tingia menyire tiga ndonire nguo ciaku Matigari mambagitiria waotherete Roka inoko kenungaga takairia rori Chungi atena nieti
njambanda kona na maito Penyitereire na thutha kũnyitĩte ciande Ikeno biũ ningĩ mũcirie na ũgĩ Thengeo na wamethambia no ĩrĩ nunga Kaewe shiragio kondiga nyumeta higa Ranjio nongero temithie higa-inĩ Kaigua ngĩcaya ndege ya kũrĩa kana konyo Ona ũrugarĩ ndũkaigua ngĩgwĩta ũndeithie Njuge atĩ na niĩ atĩ njambanda kuona na maitho Penyitereire na thutha kũnyitĩte ciande Ikeno biũ ningĩ mũcirie na ũgĩ Thengeo na wamethambia no ĩrĩ nunga Rĩrĩa ndatoire ngũhĩtago ĩndĩ Kĩkwĩrikagĩrĩria mwanake ndũkanige Karata kwa monaga kae wangorokirie Ithe ndoire nduĩrĩire kamahona ndimenye Njuge atĩ na niĩ atĩ njambanda kona na maito Penyitereire na thutha kũnyitĩte ciande Ikeno biũ ningĩ mũcirie na ũgĩ Thengeo na wamethambia no ĩrĩ nunga Njuge atĩ na niĩ atĩ njambanda kona na maitho Penyitereire na thutha kũnyitĩte ciande Ikeno biũ ningĩ mũcirie na ũgĩ Thengeo na wamethambia no ĩrĩ nunga I'm telling you Joy wa Macharia Ani mwana wake nothia thank you so very much Shiko mkono dako na Jerry wa Karani bless ya Mr. Wangiguna Asante sana kamwagi egaka magona wene dako na make Jaden Tijaba Gwere no ginyagia maundu mahana guo Thank you so very much Nitwiranire thithemba nirathirire Umuthi ari tariki imwe ne mundu ranjera Maina brown Esther the rasta gao kabisa Murage ni njui ngoro yaku ni yaigua wega maniki wa kifara Jerry wa Karani thank you Grace Kadesha mundu gwitwo Ruth Yummy Cakes happy birthday happy birthday to all the January babies ciana tuire tutuothe tumwana na kiathuri mundu wothe waciarirwo January happy birthday muraja tu yani leo umeamua kuna kazi si hiyo ni kazi si nimemaliza Etoko tugithamira mohoro maitu ciehanda thathi taro cinirwo muthe ni Auntie Fidelis no nie nyambe ngurikania ati kuria gwa star 236 star 2 hash guku wi mbeca-ini ni tondu wa gwetha fithi ni turabatara shopping aria turatwara ciana grade 10 aria turathie kuria kuingira thiini wa cukuru kwambiriria aria turarikirie form 4 ni undu maundu ni maingi nie ndirenda gukwira tu uria ukwibanga star 236 star 2 hash ni tondu uria maundu maikarite we nawe turenda ukorwo tuika ati ni wakorwo ukibanga ithu tukunegereria mbeca na rucini rwa umuthi ni tuneanire 1.5 million Kenya shillings ona no tuike wa kunegererio rwimbo kana mbeca kimurutio ni o inoro ni o itafaria cia inoro no ya memerekia inoro wacuka wa kiarie twauga ni star 236 star 2 hash ni ukurio ciuria itiganite na ni cia inoro na uragio o kahora ugatuika ati we ni wagicokia na wacokia ni ukugia na kanya aga gukorwo ugithonga na mbere no ririkane ni point uraheo ona wagwa kwogo ndumakaga ni tondu no ukuheo point na ni ngirikireria haha ni ukunengererio mbeca rai mundu gito sairo thank you very much from Kitegera nigetha onawe ukorwo ukiamukira mbeca icio ri hau ni turera na maundu ni
mega he rwimbo rwitagwo turathimane rathima mundu rathira mundu maundu mega turathimane rathima mundu rathira mundu maundu mega etagwo mundu witwo Wanjiru na ndirarwetha ngamba kurwaga reke tambe tukiigue ruru turikirerie tucoke kwi Jesu ni ndona ni murenda maundu ma mwiri muno beautiful song rwimbo ruthaka rwatuhingira ithaa riri ria akere thiini wa mitambo yaku ya Inoro etagwo Rusing'ang'ane kwanira ndakwaniriire ina nije tagwo Nyox wakata. How are you doing? Happy new year. Tugioka ithaa ria kurikiriria ngeithi oro ndomwe na request ciaku tukorwo tugikunengereria. Yule wale shafashi ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana kuona mutu wiyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino ni mitu ithondeketwo na ubaciriri munene na ikuheaga shafashi horo ona ciina mucamo mwega.
Kumenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Nĩ ihinda rĩa revision na bengi ya KCB 2026. Thiĩ na mbere kũigithia akaunti-inĩ ya KCB, wahota kwĩhotanĩra bithi ya ciringi 50,000, thabarĩ ya gũthiĩ Naivasha ya mũigana wa ciringi 50,000, holiday ya ciringi 50,000 rĩ hamwe na family yaku, kana wĩhotanĩre ciringi 50,000 wĩkĩrĩrwo akaunti-inĩ yaku ya Money Market Fund. No wende kũruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakũnyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twina mawĩra ma ndereba wa taxi, boda boda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa, nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku, tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira, na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Ajira, your gateway to credible global opportunities. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri wa kũkumĩrĩra cihandire thaa 4 ithaa rĩngĩ rĩmwe rĩa mũthianĩro twoka kũrĩkĩrĩria twacoka thutha wa gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Fidelis nĩ ciehanda thaa 6 cia mũthenya. Onoro nĩ inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ, ona mbũro kairĩte inoro noyo ĩracina mũhu, na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro, Inoro, Mogene Mutare. Inoro Miaraho. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 6. Kwagĩrithio kwa honge cia gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ magwetetwo arĩ matanya manene ma Akenya mwaka-inĩ ũyũ mwerũ. Maugĩte honge ici nĩ iragũmĩirwo nĩ mathĩna maingĩ mwaka ũcio ũrathirire, na ta ũrĩa mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria, Akenya ningĩ nĩ mateanĩirie rĩendekithia rĩa gwĩkwo mogarũrũku thĩinĩ wa gatiba kũhĩtũkĩra kura ya mawoni, akiuga nĩ ihinda rĩa kwamba gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Rĩrĩ tũingĩrĩte mwaka-inĩ mwerũ wa 2026, Akenya marĩ na mwĩhoko na mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE, makĩenda thirikari kũhũthahũthia ngarama ya mathomo macio nĩgetha gũtigĩrĩra mwana o wothe nĩ agunĩka na njĩra ĩgwete. Rĩu rĩ no tũhoe tũmenye atĩ grade 7 rĩ ngwĩciria andũ aingĩ matimenyaga ciana nĩ irĩhaga school fees. Atĩ mwana ũcio atangĩkorwo na 15,000 gũtirĩ cukuru araingĩra na kwĩna uniform. Aya me 9 marathiĩ senior secondary. Niĩ ingĩhoya mũno citige kwenderia aciari uniform mahe aciari mathiĩ magecarĩria uniform ĩrĩa mekũ afford. Hĩndĩ ĩyo mathomo nĩ megũkorwo mena raithi, tondũ ndũngĩra mũciari ararĩha 53,000 on top of that 20 ingĩ extra nĩ cia kũrĩha school uniform. Mareke aciari megũrĩre uniform. Ona ruo rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ rũtitigĩtwo na thutha, thirikari ĩkĩũria gũthingata gũkinyanĩria na gũbacĩrĩra marĩhi ma SHA mũno gatagatĩ-inĩ ka andũ akũrũ mwaka-inĩ ũyũ, kuona maita maingĩ nĩo mamathaga ũtungata thibitarĩ-inĩ mahinda kwa mahinda. Mwega Karika nĩ mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ wa akũrũ wa Karika Dagoretti ya mũhuro. I want to accept the SHA system is good, but the implementation has been an issue. Nĩ kwendwo thirikari yoe ikinya iromu, na kerĩ wona moiga nĩ universal health coverage ĩkorwo nĩ free coverage. Tondũ ũmũthĩ kũringana na ani akũrũ arĩa mararĩhĩrwo ngiri 70 magatiganĩrio, koguo magacoka thĩna-inĩ ũrĩa mararĩ naguo. Koguo nĩ irenda kuoerwo ikinya iromu nĩgetha yanjie kũgĩa na impact. Mwena-inĩ wa ahũri a biacara morĩtie thirikari gũthondeka rĩera nĩgetha gũbacĩrĩra ũkũria wa biacara nini na cia gatagatĩ-inĩ. Ngai atũtũngie mũnyaka biacara citũ ciagĩre mwaka ũyũ ũngĩ ũroka nĩgetha tũkarĩma gũkumia taumagara Ngai agatũmũrĩkĩra. Mwaka gũkorwo na flow nyingĩ mũno
nĩũndũ wa nginya ũkĩrora ũngĩ wa nginya maũndũ ta campaign. Na kuona mwaka ũyũ nĩ wĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo na nditimũrano cia kĩũteti rĩrĩ tũrorete gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027, Akenya nĩ mateanĩirie mĩario ya gũcenjia gatiba makiuga nĩ mĩhĩtũke nĩ mahinda. Ihinda rĩa gũcenjia katiba nĩ ihũtũke tondũ thaa ici twerekeire gĩthurano-inĩ. Koguo nĩ ingiuga atĩ ti ihinda rĩa gũcaria bilioni ta 10 cia kũgĩka katiba hĩndĩ ĩrĩa kwĩna andũ mena ng'aragu na makorwo mapunguzĩte mahũthĩro mao macoke thĩ nĩgetha Wanjikũ nake gũkũ ground nĩgetha ahote kũhũna. Ngĩmwendithĩria mwaka mwerũ ũrĩ na umithio kuma Dagoretti ya mũhuro kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Na yo thirikari no ithiĩte na mbere na kũrio ĩrũnge maũndũ marĩa marahinyĩrĩirie mũingĩ mwaka ũcio ũrathirire wa 2025. Mũingĩ wa Kĩrĩnyaga ugĩte moritũ maingĩ marĩa mararĩ bũrũri-inĩ no mathondekwo na nĩguo Akenya matige kũhinyĩrĩrĩka. Maugĩte matanya mao nĩ mwaka mũhũthahũthũ na wĩna thayũ. 2026 ũngĩhoka mwathani kaũndũ karĩa ndĩrekaga ahe hinya nako nigetha ndutwo biũ na hinya wakwa wothe na ngoro yakwa yothe nigetha thiĩ na mbere kinya harĩa Ngai akongi. 2025 rĩ nĩ rathirire nĩ rae na ũritũ mũingĩ mũno wa mũtũrĩre no nĩ tũragiania nayo tukwĩhoka Ngai 2026 ikorwo rĩ njega gũkĩra 2025. Ici ndĩ mũigua ona cekie nyomba ya mwana wakwa koguo kũbingũra cukuru no gũtwara tondũ wĩra ũcio nĩ ndambĩrĩirie no tarĩ vĩte VCA gũte wĩra ũngĩ ũrateithia mwana. Mwaka wa 2025 ũtirarĩ mwega tondũ tũrarĩ uchumi ũrarĩ igũrũ mũno kĩoguo mwaka ũcio tũrarĩ mwega ona vanini mũno ate kũbũta mũndũ arigwo nginya rĩo kĩrĩ ciana ndũi nĩ thio gwe yathi na 25 ngoda we oro wa SHA ndũ ũcio no tũhoe mwathani ateithie thirikari kũbota kwagĩria mũno makĩria nĩgetha andũ aitũ matige gũthĩnĩka mũno na nĩ tũretĩkia ona maũndũ maya mekuo ma thĩna wa transition ya from grade 9 to 10 nayo thirikari nĩ kũbota gũthondeka narua ũrĩa kwahoteka. Nĩ twĩ kwĩna challenge nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ makĩthurĩte thukuru imwe igakorwo ci overcrowded but nĩ tũretĩkia thirikari nĩ kũbota gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Otherwise I wish all Kenyans mwaka mwega wa 2026 full of God's blessings and prosperity. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra gwĩthĩrana wega ikĩhanda thaa 7 mĩaraho wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nyihia pressure ya back to school na KCB. Hii ni utigiarĩirwo nĩ mĩonere ya mbeca. Amũkĩra ngombo kũgerera flexible mobile loans na ihenya makĩria kũgerera KCB mobile app ona kana hũre *522#. Hatirĩ kũihũria fomu ona kana stress, nĩ na ihenya makĩria. KCB, for people for better. Gĩthomo kĩega kĩheaga mũrutwo ũtheri na ũmenyo wa maũndũ maingĩ mũtũrĩre-inĩ na rĩkoragwo rĩrĩ itanya rĩa mũciari o wothe kũhe mwana wake gĩthomo kĩega kĩna kĩguni na wĩigĩrĩrĩku. Mũciari, rehe mwana waku thukuru wa Greater University Thika athomithio kothi ĩrĩa atũire erirĩirie nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Kumana na ũgacĩru wa thukuru ũyũ, rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũheo charter. Nĩguo taũkĩrwo maingĩ megiĩ Greater University, nyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria na Showa o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. No wende gũthoma gĩthomo kĩna ũgacĩru ũka Greater University na rĩu nĩ marĩkĩtie kũheo charter. Mũciari, no wende mwana waku athome gĩthomo gĩa computer science, warimũ kana education, hospitality and tourism, hospitality management, food production, public health, community development and social work, BCom, journalism and media studies kana gĩthomo kĩngĩ. Ũka Greater University tũthomithie mwana gĩthomo kĩa mwanya gĩa kũmũteithia na gĩa gũtũma agĩe na rũciũ rũthaka. Wĩyandĩkithia wa January intake no ũrathiĩ na mbere. Wĩna C+ gũthiĩ na igũrũ ũgathomera degree, C plain kana C- ũgathomera diploma, D+ kana D plain ũgathomera certificate. Hũra 0711949006 o rĩngĩ 0711949006. Greater University, quality education for the real world.
Nice na nice niguo turageithika twageithio riu gwakinya ne ngima mucamo mwega mutu mwega Nice Extra Premium kuma Nice Digital City Mwea ni mutu uthondeketwo na ufashiri munene wina vitamins na minerals no nendio na thogora mufashirire oho mena mucere wa pure pishuri wina mucamo mwega niguo tukuhinyirie maingi megie mutu wa ngima wa Nice Extra na mucere wa gikiro kia iguru wa pure pishuri nyitana na ithwe oro shini tukihagaria. Nyihia pressure back to school na KCB. Rehavithi kugerera new KCB mobile app, USSD, KCB Paybill, Neo 522-533, ona kana KCB cards, ona kana usherere ruhonge rwa KCB rurero hakuhi nawe, ona kana agent yo wothe wa KCB gwothe fururini. KCB Bank, for people, for better. Mimi nilikuwa nikinunua nyanya, alafu shwa mama akawika ameshinda 50k school fees. Habari ndio hiyo. Save big, win big. Panga maisha yako. Open and save in your KCB Gold Savings account via the KCB app or by visiting any branch for a chance to win many prizes, including the grand prize of 500k MMF deposit or a 1-bedroom apartment. Refisha ushinde. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Nĩ ngatho cia mwanya tuthiĩte oro wega rĩu thaa thita ngũre. Good afternoon, happy new year. Tarĩki nĩ ĩmwe mweri wa Januari mwaka wa 2026. Ngai nĩ atũteithĩtie tũgakĩra twĩ thayũ tũkona ũtugi na wega wake tũtanyĩte atĩ mwaka ũyũ tũugire mbĩrĩra iria ciothe ikunĩkĩte irathimo citũ nĩ ikũhingũka na nĩgetha Ngai witũ atuĩke maũndũ mega. Rĩu we harĩa hothe ũrĩ nĩ ngatho nĩ gũikara wĩ mĩtambo-inĩ gwa *236*2# gũkũ tugire bithi twakĩinũka atĩa tũtarĩ tuuge gwa *236*2# ni ukurio ciuria cia Inoro. Tukwiraga kwiyandikithia SMS ya mbere ni free of charge. Kuma hau niyo ukwambia kurengwo wona wacokia niyo we Inoro ni witabarira cia Inoro. Tuthie rwimbo rwa mundu ugwitwa wa Edu nyina wa Wahito. How are you doing? Derere kokanyiterera, derere kokandirera, derere kokandirera, kandogamia wega na igoro, derere kokandirera, derere kokandirera, derere kokandirera, kandogamia wega na igoro. Uturere ndiore magwa na matiroka. Thank you guys, tondo ndawa ne unjoyaga. Kogwa no gweno ndongere kanguru mane. Injesoe modo ireri. Derere kanderere kokanyiterere. Derere kanderere kokandirera. Derere kanderere kokandirera. Kandogamia wega na igoro. Derere kanderere kokandirera. Derere kanderere kokandirera. Kanderere kokandirera. Kandogamia wega na igoro. Ndagwa nenjoya tene kwea na gwarenke. Shakwa muhuthe kerero ihinda inini. Ajoya kinyithie kuguru gwakwa ihiga. Ucio niwe mundu ereri. Derere kanderere kokanyiterera. Derere kanderere kokandirera. Derere kanderere kokandirera. Kandogamia wega na igoro. Derere kanderere kokandirera. Derere kanderere kokandirera. Derere kanderere kokandirera. Kandogamia wega na igoro. Aiyo. Manjeraine mambete mitego ya migo mangwatie ukekanja mifango ya oya kunina iwe niwe mudo ereri. Derere kanderere kokanyiterera. Derere kanderere kokandirera. Derere kanderere kokandirera. Kandogamia wega na igoro. Derere kanderere kokandirera. Derere kanderere
baba unjikeire urutura wa mbara letio no tugirio yewe niwe ya erere kanderere kokandirera kandogamia wega mengo ferere kenguinere Jesu ferere kenguinere Jesu ferere kenguinere Jesu nyogegetie ngoro ya ferere kenguinere Jesu ferere kenguinere Jesu ferere kenguinere Jesu nyogegetie ngoro ya kwa Makoma igete haraya kuwasagire rwaro-ine rwa ihiga keiga kia weru keimire mae Aisiraeli makinyotokera makoma igete haraya kuwasagire rwaro-ine rwa ihiga ola mapio ciaragirwo ruo-ine nĩ ruo rũgemetie thũmbĩ yakwa tanahabu nene beine kirathimo giakwa nĩ thogorete mũrũgamio waku ũrĩa kweka wasigimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maigĩte haraya mũgũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga makoma igete haraya muwasagire rwaro-ine rwa ihiga bikere ndũngĩtiga ngwĩhokire bikere ndũngĩtiga ngwetereire tondũ wĩhoko nĩ wĩhokekaga wakumbatũrĩra tha nĩ ndũigania mũrũgamio waku ũrĩa kweka wasigimana nĩ ũtuĩkaga ũtheri makinya makwa maigĩte haraya mũgũcagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga Odoreria tora odorane
rwaro-inĩ rwa ihiga onyombere gĩakiragia maithori ũgacagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga ũndangĩkĩritũra ũndeithagia ũgacagĩre rwaro-inĩ rwa ihiga Kinya makoma igete haraya gogosagire rwaro-inĩ rwa ihiga. It's on a date 1 mweri wa January mwaka wa 2026 muthenya wa mbere twateithio nĩ Ngai twarathimwo nĩ Ngai twawona nikio turenda kuga nĩ wega nĩ kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa tha ciake mwaka wa 2026 happy 2026 ona kũrĩ family ya Mathio Njogo na Tabitha na ciana ciao ciothe wa Boy Mwanĩkire ona twana twao Merry Christmas imepita mukakura mukaniacha sasa wacha niwatakie mwaka mpya na kũrĩ mbarĩ yothe ya warori kuma kwe wa Boy tuikuruke Kaboi tũgĩthĩnji wani wa Ngeci witũ Mũthoni ona mũndũ gwĩtwo Kata mũndũ ũngĩ muona mwĩre happy new year. Nĩ ngatho harĩa hothe rathiĩ na mbere ũgĩtwamũkagĩra arĩ thaa thita ndagĩka 20 tũkorwo tũkĩigua mohoro maitũ na njĩra ndaya wona ciehanda thaa 7 Fidelis na timu itũ yothe ya mohoro nĩ hĩndĩ marakorwo magĩbanga matũmenyithie na mathiĩ na mbere gũtũhũngĩra mangĩ maingĩ. Reka tũmbe tũgeithie Njeri wa Kĩnuthia aranjĩra nyoka vindo geithie Honorable Muceke na majority leader kũrĩa Kiambu akĩrĩa geithĩke na geithĩke mũno ona mũndũ gwĩtwo Oshiko nĩ ndakũgeithia Jema man muiruri wendithirio mwaka mweru mwega Bugwo Bosa Jemu kijana na arauga turingithirie rwa Kamaru githe wanjera gatuthio ikine ukimenyaga ati ni ugucoka undige na uthio kamugire mwaka nakio ikine ona nagia mutire nake no ndehugura na kungi ukamunira ritho ndinamenya dedication iyo ni kuri u Njeri ndikwenda gũkũrutĩra wĩra no wega hatikĩrĩ ũndũ ndikuga ũndũ nĩ ngũrwetha asante sana timu yothe ya Kiambu na mũngĩnyonera ngatha ona mũndũ ũgwĩtwo MCA Munana ona akĩageithĩke wasalimike sana na timu yothe nginya kwanza mũngĩnyonera CC wa mĩthako sana umwambie amesalimiwa sana na Nyox na timu yothe nĩ tũgacemania Januari twarie ciothe tikĩmera gĩkĩ tunazungumuza za kwĩkirekereria na nĩ ngatho thaa thita ndagĩka 10 na kana 22 ririkana ithuĩ nĩ tũrakwĩra cia mbeca atĩ we no ũtuĩke wa gũcenjia mũtũrĩre waku na twana twaku wone bithi ya Januari mũndũ gwĩtwo Georgia asante Mary Michael asante sana mũndũ gwĩtwo Mũcoki wa Joyland orĩngĩ God bless ya na arĩa othe maratwandĩkĩra magatwĩra me hamwe na ithuĩ nĩ ndona nginyagia mũndũ ũgwĩtwo Mũceke ũyũ akoragwo akĩrũgamĩrĩra endia a irabu kũrĩa mwena wa Kiambu onake mũndũ gwĩtwo Anthony Mũceke ageithĩke mũno nĩ Kiambu kana Kirinyaga Happy New Year. May our great family take off with every need and prayer answered upon demand, request or command. Thank you. Natoka uga amina. Asante sana. Mudugi yonera mheshimiwa Jane Kehara, personal friend. Amwambie happy New Year. Waihoirwa na irathimo cia Ngai na favor ya Ngai. Thank you mama. This is a woman I love so very much. Happy New Year. Mheshimiwa Jane Kehara ni wakore mwena wa Naivasha. A personal friend. I'm telling you. Gaka nako gweciria nikega ka mwaka ũyũ Wanja asali mtoto wa Kiambu ndani ya Winston Studios Mudogo thoire no tamoragi ucio takwendagira wega ndarekegenyo na kiriko mondo cio tange kuigerera ona egũthekia mwĩhũgage tondũ nĩ mĩtheko ya Rabu ũkamenyaga ĩyo nĩ wiki ĩhumbĩte rũa rwa mbũri rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakore ithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto Gĩtawa skrebo na kindo
Rashadiwa na Flax Collection ati tulio hamwe yeniwa Kuri kwandete ona miramo na goro thiini ira muku angekuonera kire ya kuria na haria kiagaga tamweke uthakio menyage ti kwendwa igego niritheka gitimo ikura choki nguoni mwako morata no atuike tho yaku riria muranyua kanyoni gakore ithaithe na riria kwario gathima miario kuria andu mataheagwo ndeto Joroge wa ndũndũri ndũgĩrage atĩ tũrĩ o kuona twĩ sawa matige mehe na wĩrage Maina K iwe Maina K Bushari harĩa maroro itũrĩ o sawa ongiare oigũrĩre mũkaga atangĩenda kuona gĩtherema akenaga ũrĩ na thĩna andũ aingĩ thĩna marĩ ũhinga na tondũ kũigua magĩa wĩiru matiũĩ marĩa ũmĩrĩirie mĩkuru mĩambato ĩtũkĩire ĩgakinya hau ũrĩ rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakore ithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto Jose wa Auto Empire the Volvo shop ngari no ndĩragĩra na wĩra ndarumwa Wanda Electricals ĩkũrĩa mwena wa Embu atĩ tũrĩ o hamwe wajigwera ũiru wĩgunanake wethara ironda cianda ciake kayo kwenda gũkuatananeke na nĩ Ngai ũkĩrathimanaga ũngĩoe mathĩna ngereire ũngĩthaithaga Ngai andeithie ũngĩoyagĩra oro mũthenya aretereire ihinda rĩaku rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakore ithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto Dr. Chris Oreo health drink kũrĩa Keno no ũrarurumia matinga nĩko kũrehera nyoko na HBL MIMCA Oreo Nyeri no tũgathiĩ Derby Place Karate Yenima Joyce wa mama Oyo inima Outstanding to back bold ideas. Wanja Asali Winston Studios etagwo Wanja Sali Rebero akĩrwo atakinyeria wega thaa thita ndagĩka 28 what a beautiful piece nĩ tondũ wa mwaka wa 2026 nĩ wega rĩu wĩigĩrĩre arataku ratirine kana kamacini karĩa gagũthimaga kũrora ngoro nĩ tondũ kaingĩ tuonaga ũthiũ magatũthekia tũgatũra tũmahingũragĩra ngoro citũ tũgatũra tũmanyitĩrĩire marĩra tũkamanyitĩrĩra githĩ matũraga manyitĩte kahiũ no kahiũ manoraga metereire ihinda rĩrĩa rĩgakinya nĩgetha matũthece Ngai witũ tũteithie gũthutũkania arata aitũ nĩgetha tũige kando arĩa marĩa manarĩa marĩa maheni Wanja Sali kanyoni gakwa wĩhithahithe mwaka wa 2026 aingĩ aitũ twagĩte gũtherema nĩ tondũ wa arata tũgũthũire no ta mũrogi ũcio ta kwendagĩra wega ndarĩkĩgĩa nyona kĩrĩkũ mũndũ ũcio atangĩkũigĩrĩra ona egũthekia mwĩhũgage tondũ nĩ mĩtheko ya Rabu ũkamenyaga ĩyo nĩ iti ehumbĩte rũa rwa mbũri
magĩkũragira thimo baby sweet akigal na ana record shide kabisa rĩrĩa kwario gathima mĩario oria ndo matahe agondeto Mundu gitoli Mbacha asante sana wawaderi bana Pepe Sipa happy new year my love Mundu gwito muthuriti koge koigi asante sana ati turi hamwe otire Gaka wene kega gakorwo ke kaitu ga 2026 Kũrĩa kwandete ona mĩromo Hau na ngoro thĩinĩ ira muku angĩkwendera kĩrĩa kũrĩa na harĩa kĩagaga kamweke Maneguo Mũthaki ũmenyage ti kwendwo igego nĩrĩthekagia itimũ gĩkũra choki nguoni mwako mũrata no atuĩke thũ yaku rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakore ithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto Njoroge wa ndũndũri ndũmĩrage atĩ tũrĩ o kuona twĩ sawa matige mehe na wĩrage Maina K iwe Maina K Bushari Victor Kenothia happy new year my love salimia familia sana na mugiana mwaka mwega wa 2026 arauga leo nyoku uko na mbaya atangĩenda kuona gĩtherema akĩnaga ũrĩ na thĩna andũ aingĩ thĩna marĩ ũhinga na tondũ kũigua magĩa ũiru matiũĩ marĩa ũmĩrĩirie mĩkuru mĩambato ĩtũkĩire ĩgakinya hau ũrĩ rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakore ithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto Jose wa Auto Empire the Volvo shop ngari no ndĩragĩra na wĩra ndaru wa Wanda Electricals ĩkũrĩa mwena wa Embu atĩ tũrĩ o hamwe wachigwera ũiru egunanake wethera ironda cianda ciake kayũkonda gũkuatananeke na nĩngayũkĩra thimanaga ũngĩoe mathĩna ngereire ũngĩthaithaga Ngai andeithie ũngĩoyagĩra oro mũthenya aretereire ihinda rĩaku rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakoe ithaithe na rĩrĩa kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto ndekirire Ũrorathimwo we wĩiguagĩra andũ tho we ũnyitagĩrĩra andũ we wanathiĩ ũgakora andũ makĩarĩrĩria mũndũ ũru ũkĩmera makire na matige kweana ndeto cia mana cia maheni
rathimo tũnyitagĩrĩra mĩoyo rathimo ũkiranagĩrĩria rathimo ũkiranagĩrĩria rathimo ũĩkũrekanĩra rathimo ũĩkũrekanĩra rathimo Rathimo, Rathimo, Urorisiana ciadigwa, Rathimo, Urorisiana ciadigwa, Rathimo, Uroria tumia digwa, Rathimo, Uroria tumia digwa, Rathimo. Nitwakuhoera Ngai rathimo ithuothe tuge ameni rathimo ithuothe tuge ameni rathimo ithuothe nitugĩrĩrie rathimo ithuothe nitugĩrĩrie rathimo wewe ngorota ya ndorokathi wewe iguagira thini thawe umanyitagirira oro rathimo namba-ini ciakwa nguhe kanya ga kwendithĩria andu mwaka mweru mwega mwaka mweru wa kirathimo mwaka mweru wiyuirwo ni tha mwaka mweru mwega hello happy new year happy new year jono wa kigogo-ini tetu nyire nyoki wa njohi we mwega my dear ndio kuo mwathani agocwo ni nako niki ni nako mundu Wana uwe ni karangtore ni ndiraonire na tikwenda tukarore tugitinda twata kumothi na njara kaba twire Ngai ateithie niguo wa njohi no tondu turi muone tuona mwaka mweru wa 2026 nyokire aba ngwire happy new year Ngai aria gĩtĩ-inĩ na no ndĩũmĩrĩrie na thengio nĩ tondũ nĩ mũnyitĩrĩire na mũkahoera thengio wa njohi witũ magaka no gatu Ngai nĩ akũndeithia na niĩ ndĩũmĩtie biũ tondũ ndĩ wa Ngai rĩ na nĩguo maũndũ monagwo nĩ arũme na ndiĩ hĩndĩ nguoya watho moko-inĩ ũrĩa njugĩte tiga kũmaka reke twendithĩrie andũ mwaka mwerũ reke nyendithĩrie mũthuri ũgwĩtwo HSC OGW Dr. Pakio nĩ mũrĩithi wa Kang'ararĩ o harĩa Kĩrĩnyaga mũthuri twendete ndĩmwĩre agĩe na happy new year thank you Michael Njogu Pastor Sekigodia ciarĩ o harĩa Kĩbĩrĩguĩ na mũthuri ũgwĩtwo Jaifrey Ngarĩ Mathu arĩ o harĩa mwena wa Gaithuri othe nginya Maina wa Magũrũ na mũndũ ũgwĩtwo Hosana arĩ Kutusi ndĩmere atĩrĩrĩ magĩe na mwaka mwerũ mwega nginya wa kamano nĩ wa kigogo-inĩ thengio nyoki tũrĩ haha Inoro changamkia Krisi happy new year aya changamkia Krisi tugire nĩ *236*2# happy new year kũrĩ nĩ kiũrĩ wa Rubeni arĩ mũcoru Imoro mũrĩithi Cema gũka digital wa Kĩama twĩra Kĩrĩnyaga happy new year Njoroge Mtetezie Kĩama Mũtũgũ geithĩria patron wa Kang'arandi wa Irato Ekutus Bushi wa Kĩama Mũtũgũ oro ũndũ ũmwe na Ndũrũ wa Njogu Kĩrũgũ Father Patrick Reverend Father Patrick wa Werũ Njoroge wa Charismatic happy new year kũrĩ arata aitũ na igũre Blue Gum gwa Kahato thank you ũrathoma SMS irĩkũ Nyox niĩ ndakĩmĩona nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maũra Manchester happy new year Maũra Manchester thank you so very much ũmũthĩ ndũrĩ na mũthĩ no nyĩmbo theri onayo ndigũthoma yaku ikara nayo ndĩo haha mĩtambo-inĩ John Mũthoga wa Kĩama Theri Gĩthĩmu thank you so very much SMS nacio ciũkĩte gũkahe Nyox ndendithĩria aciari akwa Mr and Mrs Josphat Mwangi Marika Gaita Teto na mother in law Mrs Magodu arĩ Ngoru Mũkũrũ-inĩ na arĩa tũciaranĩirwo nao na customers akwa othe gũkũ nduka-inĩ cia Gatitũ Nyĩrĩ mwaka mwerũ wa irathimo etagwo Joseph Gathu kuma Gatitũ mwena wa Nyĩrĩ nyoka viendithĩria mũndũ
mundu wothe unjui mwaka mweru mwega njitagwo Michael Degwa aka waru kuma kure mwena wa Nyeri town ndirio thank you so very much ciokire guka ni ndona happy new year ni gaconi nikiwa akuisi kiremba aikari a Maika we okay Taifo Gacembe Gaichui na Central all the happy new year. Nicheze wimbo ya Kamanda wakioita heka wariga umuthi ando kiria thiguku ya mwaka mweru in Jesus name. Thank you so very much marogia mwaka mweru mwega. Happy new year. Ucio ni John wa iria kuma ka mukavi Godra. Thank you so very much. Happy new year. Ndakuona wana muziki wa Meru si niwe akipatiana oigai makite ucio ni arakario ni akiria aidi aini anyimbo citari kiria Siberu ruthu amwe aini amero ni kimweka Homokiwa mehomo homokera ngoro yakwa homoka newe moyo na kurioka mohomokiwa mehomo homoka mohomokiwa mehomo homokera ngoro yakwa homoka newe moyo na kurioka mohomokiwa mehomo homoka newe moyo na kurioka watwaririe gikuo kaimana muheani mehomo homokera ngoro yakwa newe moyo na kurioka watwaririe gikuo kaimana muheani mehomo homokera ngoro yakwa homokiwa mehomo homokera ngoro yakwa homoka newe moyo na kurioka mohomokiwa mehomo homoka mohomokiwa mehomo homokera ngoro yakwa homoka newe moyo na kurioka mohomokiwa mehomo homokagera memera ona nyamo cia mutito ubi wakuo gaciarana mohomokiwa mehomo homokagera memera ona nyamo cia mutito ubi wakuo gaciarana homokera ngoro yakwa mohomokiwa mehomo homokera ngoro yakwa homoka newe moyo na kurioka mohomokiwa mehomo homoka mohomokiwa mehomo homokera ngoro yakwa homoka newe moyo na kurioka mohomokiwa mehomo homoka homokere aria no guma homokere owe moyo na
na kurioka mahumukire mature aria arwaru mahumukire aria nogu mahumukire owe muoyo na kurioka mahumukire mature muhumuki wa mihomo homokera ngoro yakwa humuka humuka newe muoyo na kurioka muhumuki wa mihomo humuka humuka muhumuki wa mihomo homokera ngoro yakwa humuka humuka newe muoyo na kurioka muhumuki wa mihomo humuka humuka etagwo Ruth wa mwirwimbo rwake rwitagwo muhumuki rwatukinyeria wega thaa mugwanja tigia ndagika 15 ni tuko tukirwa maria tuthagathagiirwo ona ciehanda thaa mugwanja ni Fidelis Wang'ang'a no ngwire ati we urio mbeca-ini ni tondu ni tukwenda gukunengereria thiguku yaku ona e maundu maku mothe makorwo makiagirira wi mwena uriku ni uwi cia inoro ni withiranitie ni kaundu kariku kainoro we wiguaga ukaigua ni wendete muno ndenda gukwe kanyaka uria ungituika ati we ni wagia na mbeca icio gwa star 236 star 2 hash tauga ni star 236 star 2 hash goko wona waingira ni ukugia na kanyaga gutuika ati ni wagia fithi na maundu maku mothe makorwo makiagira ni thiini wa star 236 star 2 hash nigetha ona we ingirirwo ni maundu maku magira ni oturerana aboroga mioro ugo ne todo weda nagwo ngokwera nio riro ne umagia mondo ihongo nacio ngoga na ngoga tweka nioro ginya kwa mwendwa mohoro-ini maitu ithari kihanda timu itu ya mohoro ni thagathagite nigetha ikumenyithia ati thirikari kurio irumbuie honge cia githomo na ugima wa mwiri mwaka-ini uyu mweru ahuthiria barabara ya Nanyuki Doldol Muruti gukaya kurekererio kwayo thegia wa ciiraniro nyingi cia thirikari no rugi na wendia wa njohi cia ibango kwehiriria matura-ini mamwe masubukia na ikuru wona ciehanda thaa mugwanja maya na mangi maingi na njira ndaya na Fidelis Wang'ang'a macio ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank ungihurirwo thimu ni andu metuite kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndugetikire kuheneka Cooperative Bank mahuthagira namba igiri tu iria nicio ciao cia wabici ni 0703 027 000 kana 020 277 6000 angikorwo wahurirwo na namba ingi hura riboti kuri 333 Cooperative Bank. We are you. Batana gwako kwera ni oriro ne umagia moto ihoho nacio ngoko na ngokwaga twika nioro ginya kwa mwendo awe ikoyo na dogo ne makinya urata ne kuramata mundu endete uria ungi ndari undu kana kindu atangimuhe ndaraga thimo-ini kana bisa kamisi maria twekaga maisha tothaka simbo atomaga twadimaya ikethora ucokerere kumagwo ni gucokagwo ukahutia aria wau
ũhoro ũrĩa niĩ njiguaga ndamenya nĩwe wa mbere kũrugũria wendo ũyũ wakwa itoĩ hĩu kana njĩthĩ maitũ witũ nĩatũire ndaraga kũhika ti mũikũrũko andũ erĩ mathiĩ mekarĩko mena meciria matheru ndaraga thimũ-inĩ kana mbica kamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simbo andũ magatũandimaya ingĩthora ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia harĩa wahutagia niĩ wa mama kahũrĩra Jude Maina nĩwaigua rĩrĩ konire tũkĩremwo kwarĩrĩria ũkĩndigwo tarĩ kwarĩrie no kĩriganĩrwo nĩ niĩ andũ aya nderu na mĩbuto atumia tũrĩ roju mĩciĩ nĩ gũkiranĩrĩria ona kũmanagĩrĩria thimũ-inĩ kana mbica kamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simbo andũ magatũandimaya ingĩthora ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia harĩa wahutagia niĩ wa mama kahũrĩra Christopher Waretere ũrĩa ũkĩrambirio cithĩka gĩthaka nĩmakuonorirwo tigũkũra kayo taririkanaga ciĩranĩro wanjĩragĩra ũrĩa ũnyendete ũkenindĩra manĩrutaga mũndũ kobo-inĩ ũkarĩu twaranĩrie mathano marĩ kĩondo kĩmwe matiaga gũkomorania ndaraga thimũ-inĩ kana mbica kamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simbo andũ magatũandimaya ingĩthora ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia harĩa wahutagia niĩ wa mama kahũrĩra Team Joyce wa mama namwĩyũmĩte gĩtawaroka wĩra nĩ wĩra etagwo Joyce wa mama rwĩmbo rwake rwĩtagwo wendo na magũkwĩra nĩ ũrirũ nĩ umagia mũndũ ihũgo nĩguo Happy New Year. Happy New Year. Nĩwoka? Nĩndoka. Nĩguo. Na ndoka njũrĩte mĩmero. Nĩkũrara ũkĩina. Ndarĩte kũrĩa tũkĩina. Ndionia wauga wapi nduru. Ndamenya nĩ watika. Ndamenya mũndũ nĩ wa gũkũ tũrĩ mũuro wa Rio wa 7 nĩ kũnyitĩrĩra. Aca nĩ tũrahoire mũno kũrĩa. Aya pesa tũrambĩrĩirie mwaka na mahoya. Ndue na maũndũ mega. Ndakuona kũrĩa kũrahĩa.
ongerera mweke asa dinongera yone kamonde ne ikeno kagagaga ni ndakiuga wape nduru Jeremani akeina negwire maiki mane akeina ngiga wape nduru ndakuonire no video ndo menya ni rakuonire ni raga eni ni turakirira ni tumire one nakwira raga no mate mundu agarade nage konyore ai kidogo onya andũ acio wacera nao rĩu kĩndũ kĩngĩ ũgoka gũkũ rĩu ũgĩtũgũgaga asa tatigana hau ndũmenyaga nona nĩ ũndũ waku wa mũndũ gwĩtonya ũkabi tondũ nĩ ngwendete and you've been my mentor thank na by the way nĩ ũnyitĩrĩire mũno mwaka-inĩ ũcio na nĩ ngoretwo ngĩrun through we na nĩ ũndũ waku na mũndũ ũngĩ itegũtinda ngĩgweta na ũngĩ there are things I'll never do and I'll never disappoint you nĩ njũĩ mwĩna hope nene mũno harĩ niĩ na nĩ mũrĩ na rũciũ rũnene mũrona na nĩ kũrĩ andũ monaga haraihu gũkĩra mũndũ inyuĩ mũrĩ amwe muonaga mbere yakwa na mũkanjĩra kĩrĩa ngatuĩka rĩu nĩ ũndũ wanyu there are things you'll never see me doing hau wahĩtĩrio nĩ tondũ nĩ twarĩ kĩrĩko na Ngai atĩ angĩkandirikana na niĩ nĩ ngũtũũra njĩkaga ũrĩa twaranĩte nĩgetha rĩu ithuĩ tũkĩre hau next to nĩ njũĩ mwarĩ kĩrĩko na Ngai wega nĩ ũndũ wa harĩa nĩkĩo ndauga ũngĩte kũgũta ithuĩ twĩ Peter Dia ithona no ũkorwo tũkwĩragwo tũkũgĩcaine nawe ũgĩcenjie mwaka ũyũ tige kuonaga maũndũ moru nĩkĩo ũtanoka kũnjĩra nĩ ndĩrahoithirie kana hau ndũrahingũrĩire hau ndũrarĩ ndata tũratũrĩkagia kĩrĩa baruni nĩ tuatua ũrokira handuru niĩ ndĩrokire ndakora kamonde mũrĩmi ndaigua mwana ũrĩa mwoko witũ wa Inoro nĩ thegethege mbeca sekeri but you did a beautiful job. Congratulations. Thank you so much. Riu nĩ ndoka tũrikĩrie mũthĩ tũgũkorwo tũgĩcokeria Ngai ngatho na tũtigũkorwo tũkĩhoya ũndũ ona ũmwe twĩre tu Ngai nĩ wega nĩ gũtũruta Januari tumwĩre nĩ wega nĩ gũtũhotanĩra agatũtwara mũciĩ tũgacoka na tũkainũka na tũgacokereria agakorwo atũtwarĩte kuma Januari February ĩgakinya April ĩgakinya May nginya December ti ũndũ mũhũthũ nĩ mũndũ wa Ngai nĩ ũndũ wa Ngai kũrahĩrwo mũno na ithuĩ tuge nĩ Ngai mwega na nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũka na niĩ nĩ wageithio nĩ Martin wa Janet nĩ ndageithĩka sana ithuĩ rĩ ithuĩ tũhingũrĩre na kiugo kĩrĩa ibuku-inĩ rĩa Isaia 65 Isaia 65 kuma harĩa 20 rĩ nginya 25 rĩ nĩ kwĩrathĩra tũkwĩrathagĩra tondũ nĩ tũkugaga andũ arĩa marĩ a Ngai atĩ andũ nĩ marĩakaga nyũmba na magacitũra marĩhandaga mĩthabibũ na makamĩgetha arĩo matirĩikaraga nyũmba kana matirĩakaga nyũmba igatũrwo nĩ andũ angĩ matirĩhandaga mĩthabibũ ĩkagethwo nĩ andũ angĩ andũ akwa marĩtũraga matukũ maingĩ o ta mĩtĩ na nĩ marĩkenagĩra wĩra wa moko mao ihinda iraya matirĩrutaga wĩra ũtarĩ umithio ta rĩu ira nona nĩ ũrarĩhirwo rĩu ũkamenya nĩ Ngai ũkauga kana ciana ciao rĩ maconorithie nĩ tondũ o ene na ciana ciao nĩ ndĩrĩ marathimaga arauga atĩrĩrĩ ndĩrĩtĩkaga mahoya mao mbere ya Ngai ta igue baba witũ na mahoya nĩ ndĩrĩiguaga mahoya mao atĩ hiti na ng'ondu rĩ irĩrĩaga hamwe atĩ indo citũ itirĩnda irĩhutio nĩ thegethege na thũ mĩrũthi ĩrĩage nyeki nĩ tondũ wa kũrora andũ akwa mĩrũthi ĩrĩaga nyeki na ndegwa na nyamũ cia thĩ ikarage kana ikarĩaga tĩri kũu kĩrĩma-inĩ gĩakwa kĩrĩa gĩtheru gũtigacoka gũtihanio kana kũnũhanwo Ngai na tondũ kiugo kĩa Mwathani nĩ na ameni na ndarebaga Ngai atĩ auge atĩ aririe mũrĩu na Ngai witũ ndaugaga ũndũ nĩgetha acoke ericũkwo na mũndũ wa thĩ nĩ aragia nĩgetha agũkenie atĩ nginya mabiũ kĩrĩa twahanda atĩ nĩ tũrĩgethaga na tũkarĩa ithuĩ ene wĩra witũ wa moko maitũ ndũgakorwo wa mana atĩ ciana citũ ta igue maciana itigatũconorithia kiugo kĩu nĩ kĩiganu. This was the word for 2026 and I am telling you mwaka ũyũ nĩ ngũtonga nĩ magũkũ ona niĩ nĩ ngũtonga na nĩ magũkũ nĩ gwakĩtwo rungu rwa mũthingi wa ũkristiano mũno angĩkorwo nĩ thĩrĩrĩka wambiri ũguo reke ngwĩre atĩrĩrĩ Kamonde rĩrĩa ndĩkorwo ngĩthiĩ kũhunjia nĩ ndĩkũgĩra nĩ tũrĩthiĩ nawe tũkahunjia no nyende mũno I preach and I love the word of God na kiugo gĩkĩ nĩ njuĩhe kanitha kũhunjia very soon na Fidelis aturie kĩha sweetheart verses nĩ Isaia 56 sweetie kuma 20 tathoma kuma 20 nginya 25 it's a
powerful voice powerful ciugo cia kwirathira ithui uria guguikara riu mundu kwenda kwigwatira egwatire Kalimbu Kamonde. Thank you so much. Rwimbo rwi haha rwa mundu gwitwa Jeff Mungari ndakorwo ndarwikira no tondu ihinda ria Fidelis ni ria kinyari ungitikira tu tuingire tuge ni cia ndari na githe to wega nigetha riu nawe muthikiriria muene na mundu ugwitwo Kamonde mutwarane nake nginya thaa 10 aya turararikiria muroka na bebe tucokere bebe ingire tuthiririkie oguo tuthie guo nginya o haria thaa 10 turicenjania guku na aria meguka cua thaa 10 niguo ndiriumo haha na mimero ino yakwa yurire na mimero ino yakwa itarĩ na hinya wa mwĩrĩ ndĩrĩ na hinya wa mwĩrĩ cianda thaa mũgwanja onoro nĩ inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbũrũka irĩte inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho. Thirikari kurio irũmbũiye honge cia gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ mwaka-inĩ ũyũ mwerũ ahũthĩri a barabara ya Nanyuki Doldol gũthiĩ Rumuruti gũkaya kũrekererio kwayo thengia ya ciĩranĩro nyingĩ cia thirikari na ũrugi na wendia wa njoi cia ibango kwĩhĩrĩria matũũra-inĩ mamwe ma Thubukia kaunti-inĩ ya Naikuru. Kanitha tukorwo twi neutral tutige kwegemea mwena umwe wa siasa nigetha tutige kuhurithania acirika itu njohi guku kambathi ni ciekuo njohi na ni ciendagio na ni ukuona kwi njohi ingi itakinyanirie ikiro na ngwiciria ona ukorwo mundu ni aranyua ni ekwendwa karora kiria aranyua na akamba gukorwo arite turetikia ona maundu maya mekuo ma thina wa transition ya from grade 9 to 10 nayo thirikari ni kubota kuthondeka na ruo uria kwahoteka ni twina challenge ni tondu andu aingi ni makithurite thukuru imwe igakorwo ci overcrowded but ni turetikia thirikari ni kubota gwika uria kwagirire tuhoe tumenye ati grade 7 ire ngwiciria andu aingi matimenyaga ciana ni irihaga school fees ati mwana ucio atangikorwo na 15,000 gutire cukuru araingira na kwina uniform. Ni mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja. Fidelis Wang'ang'a. Kwagĩrithio kwa honge cia gĩthomo na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ igwetetwo arĩ mamwe ma matanya manene ma a Kenya mwaka-inĩ ũyũ mwerũ ũrambĩrĩirie wa 2026 na maugĩte honge ici nĩ iragũmĩirwo nĩ mathĩna kĩondorita mwaka-inĩ ũcio ũrathirire. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria Akenya oho nĩ magithĩtie kiene mendekithia ma gwĩka ũgarũrũku thĩinĩ wa icunjĩ cia gatiba kũhĩtũkĩra kura ya maoni makiuga kũrĩ na maũndũ maingĩ mangĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrũmbũiyo ma kĩmũthingi ithenya-inĩ rĩa kura ĩyo. Rĩrĩ tũingĩrĩte mwaka-inĩ mwerũ wa 2026 a Kenya marĩ na mwĩhoko na mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE makĩenda thirikari kũhũthahũthia ngarama ya mathomo macio nĩgetha gũtigĩrĩra mwana o wothe nĩ agunĩka na njĩra ĩgwete. Rĩu rĩ no tũhoe tũmenye atĩ grade 7 rĩ ngwĩciria andũ aingĩ matimenyaga ciana nĩ irihaga school fees ati mwana ũcio atangĩkorwo na 15,000 gũtirĩ cukuru araingĩra na kwĩna uniform aya me 9 marathiĩ senior secondary. Ningĩ hoya mũno citigie kwenderia aciari uniform mahe aciari mathiĩ magecarĩrie uniform ĩrĩa mekũ afford. Hĩndĩ ĩyo mathomo nĩ megũkorwo mena raithi tondũ ndũngĩra mũciari ararĩha 53,000 on top of that 20 ingĩ extra nĩ cia kũrĩha school uniform mareke aciari megũrĩre uniform. Ona ruo rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ rũtitigĩtwo na thutha thirikari ĩkĩũria gũthingata gũkinyanĩria na gũbacĩrĩra marĩhi ma SHA mũno gatagatĩ-inĩ ka andũ akũrũ mwaka-inĩ ũyũ kuona maita maingĩ nĩ mamathaga ũtungata thibitarĩ-inĩ mahinda kwa mahinda. Mwega Karika nĩ mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ wa akũrũ wa Karika Dagoretti ya mũhuro. I want to accept the SHA system is good but the implementation has been an issue. Nĩ kwendwo thirikari yoe ikinya irũmu na kerĩ wona moiga nĩ universal health coverage ĩkorwo nĩ free coverage tondũ ũmũthĩ kũringana na ni akũrũ arĩa mararĩhĩrwo ngiri 70 magatiganĩrio koguo magacoka thĩna-inĩ ũrĩa mararĩ naguo koguo nĩ irenda kuoerwo ikinya irũmu nĩgetha yanjie kũgĩa na impact. Mwena-inĩ wa ahũri a biacara morĩtie thirikari gũthondeka rĩera nĩgetha gũbacĩrĩra ũkũria wa biacara nini na cia gatagatĩ-inĩ. Ngai atũtũngie mũnyaka biacara citũ ciagĩre mwaka ũyũ ũngĩ ũroka nĩgetha tũkarĩma gũkumia taumagara Ngai agatũmũrĩkĩra
mwako gukona flow nyingi muno ndu wa nginya ukirora ngi wa nginya maundu ta campaign na kuona mwaka uyu ni wirigirirwo gukorwo na nditimurano cia kiuteti riri turorete githurano kinene kia mwaka wa 2027 akenya ni matianirie miario ya gucenjia gatiba makiuga ni mihituke ni mahinda ihinda ria gucenjia gatiba ni ihutuke tondu thaa ici twerekeire githurano-ini koguo ni ngiuga ati ti ihinda ria gucaria bilioni ta 10 cia kugika katiba hindi ria kwina andu mena ng'aragu na makorwo mapunguzite mahuthiro mao macoke thi nigatha Wanjiku nake guku ground nigatha hote kuhuna ngimwendithĩria mwaka mwerũ uri na umithio kuma Dagoretti Mũhuro kaunti ya Nairobi nie njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Naguo kanitha riu ni uthingatite ateti gwithema na kwaria miario ingicogera ngui hindi no bururi uri mehaririini ma ithurano nene cia mwaka ukite. Niritana rikitio ni muthikabu wa kanitha wa Ambassadors for Christ Fellowship Dr. George Kamau uria ningi uthingatite thirikari kuriha mathire ma ene kandarathi na niguo kugia na mbeca thiini wa economy. Oho kanitha ni uritio etige kuingiria utetini na niguo matige kwahukania etikia. Weru wa Mwangi nake ari na riboti ino. Ni igongona ria kurugia mwaka wa 2026 riria ritabanirio thiini wa kanitha wa Ambassadors for Christ Fellowship Church Dedero Kiamba kaunti-ini ya Kiambu kuria muthikabu munene Dr. George Kamau athingatĩtie ateti kunira tunu ithige ni undu wa miario ingigayania muingi wa bururi riri githurano kinene kia mwaka wa 2027 gikuhiriirie. Tutingihota gukorwo tugika election kana githurano tutari na bururi wina thayu na bururi wina andu manyitanite megwataniro makorwo me kindu kimwe. Tugithina mbere tukihandaga mbegu cia ruthuro na maundu maria are na rithe witu mutikariganwo ni ngahehere okire mwaka wa 2007 maundu macio tuthingimenda thiini wa bururi na kwari kuru kuri kinya muthamaki kuri aria mari thirikari-ini kuri kanitha na kuri andu othe mari na raia kawaida kuo ngigatiriri ithue wendi witu ni undu umwe tu ni kuhoya thirikari ithikiririe Wanjiku uria raiga athiĩte na mbere na kuria thirikari irihe mathirĩ ma ene kandarathi niguo gukorwo na mbeca irathiũrũrũka moko-inĩ ma akenya rĩrĩ namba nene ya Kenya ithiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ wagi mũnene wa mbeca muturire ni wambatĩte iguru muno na koguo ne ndathi na mbere ngiuragia thirikari itikire guthie na mbere kuhingurira kurekereria economy uria ingihota kuruta wira na njira njega ihote gukura irekereirie cash flow kana mbeca thiini wa common mwananchi kana kwa Wanjiku. Akenya retoranĩirie nao makiuga atĩ nĩ marakorirwo magũmĩirwo nĩ moritũ kĩhĩri ma kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre nginyagia ciagago cia ũkunderu wa mbeca cia gĩthomo. Ngacoka ngahoya Ngai mwaka ũyũ wa 2026 Ngai witũ atũteithie na atũiguĩre tha tutigakorwo na kiriro kinene ta kiria kirariho mwaka ucio twatigana thutha tondu ni tukoretwo na kiriro kinene maundu-ini mothe ti economy-ini ti macukuru ni tukoretwo twina ihoru inene muno. Ne twaingira riu mwaka wa siasa mwaka uyu twaingira wa 2026 na nie ndi mbere ya Ngai ihoya riria ingihoya kanitha na thirikari kanitha onayo no thirikari tondu ni ya matu-ini na thirikari ciothe ni cirutithanagia wira no kindu ingihoya kanitha tukorwo twi neutral tutige kwegemea mwena umwe wa siasa nigetha tutige kuhurithania acirika itu. Iceceni ya kwina Inoro FM kuma Dedero kaunti-ini ya Kiambu ni njĩtagwo Weru wa Mwangi. Tukiamba gutigana na icio riu ni ati urugi na wendia wa njoi cia ibango gicigo-ini kia Umbuge gia Subukia kaunti-ini ya Naikuru ni weheriirie na njira nene na ni ndeto iguciriirie muingi na maobitha thirikari. Mweri-ini muhituku wa Dithemba, komishona wa kaunti ya Naikuru Leiford Kibara agiatha macibu guthuka ngima mucio urugi wa njohi ino kuona macira megi njohi makoretwo makionjera magoti-ini. Robert Wamaina ni arahinya ici. Kambi ya wonjoria ya Kabathi undu umwe na tauni ya Subukia nicio cieheriirie na wendia wa njohi cia ibango imamo-ini cia matuka ma njohi nduru maria makoretwo makiheo marua ni thirikari ya kaunti ya Naikuru aikari mwena uyu magitetia thirikari kumana na njohi ici iria marauga mari na wendi munene thirikari kuhurana nacio na gucinina mwaka uyu mweru. Njohi guku Kabathi ni ciekuo njohi na ni ciendagio na ni ukuona kwi njohi ingi itakinyaniirie ikiro na ngwiciria ona korwo mundu ni aranyua ni ekwendwa karora kiria aranyua na akamba gukorwo arite. Turare ritu ona ni tuthinikite muno kuona na njohi ire tuthinitie tondu turare ritu rina thina ni tondu njohi ni thinitie atumia egathinie ciana ona tutie na rucio rwitu. Ni njohi iguciriirie thirikari nene kamishina wa kaunti ino ya Naikuru Dagitari Leiford Kibara hindi ya mambura ma Jamuhuri mweri muthiru wa Dithemba akiuga thirikari iricemba kuhurana na ndamathi ino mwaka uyu mweru. Kuna kitu wamelalamika, nyinyi mnakula pombe
mnaenda mnapotelea kwa vitanda huko chini. Sasa mama atapata mtoto kutoka wapi? Hiyo pombe sababu nataka kuijumuisha. Unaona hii machifu yetu wote, kila chifu tunampatia askari yake awe akikaa wao. Nimefungia mwaka hapa Subukia. Ile timu ya kwanza tutandeploy, munitafutie nyumba ya kuweka askari karibu, hiyo ndio chifu apate askari. Wale nao wanaenda kushika pombe ile mbaya inauzwa huko. Wacha kusumbuana na hii watu kupeleka kotini. Bitia kwa hiyo mama, weka hiyo pombe chum na omo. Hakuna mtu atakunywa. Aribu. Mwena-ini wake gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kihika ni athite ministry ya wonjoria na uigithia kaunti-ini ino kwaga kuheana marua moruti wira matuka-ini ma njohi nduru gutari no thuthuria muiganu wa kuria matuka maya maraigwo undu umwe na gutigirira muingi ni wathikiririo marua maya matanaheanwo. Kuna baa mingi sana Kabazi. Wazazi wetu hapa wanasema hawataki baa mingi hapa Subukia. Kwa hivyo tuangalie, kwa sababu licenses zinaisha kabla kupeana any license, make sure mumevisit the site na msipeane license ati one strip inakuwa bar kama 40 in one area. Hiyo sio sawa. Gikwendithiria mwaka mweru wihoire irathimo kuma Subukia kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Tuthie kaunti-ini ya Laikipia na kaunti ya Laikipia iri barabara igire nene na iria muingi wa na korwo ugithingata thirikari ikire rami. Ni itemi rĩa kuhuthia mithiire ona gutuika mihango ya guciikira rami ikoretwo ikioneka gwikururia. Na riu muingi wa kaunti ĩyo uri na nganja ati ni cigwakwo ugikwo ati cia gukorwo irio kiraniro hindi ya campaign cia githurano kinene kia mwaka ukite wa 2027. Barabara ici ni ya kuma Nanyuki guthie Doldol mwena wa Laikipia ya rugongo na ya kuma Nanyuki guthie Rumuruti Laikipia ya ithwiro kuria cikaro nene cia kaunti ĩyo iri. Ni mwandiki witu kaunti-ini Githui wa Wairimu aratariria. Barabara ya kuma Nanyuki guthie Doldo ya kilomita 60 na ya Nanyuki nginya Rumuruti ya kilomita 80 no cio barabara ndaihu iria ingigerwo ni aikari a Laikipia matakuingira kaunti-ini ingi nacio gwikirwo rami no ihingure wonjoria na migendere ya muingi wa guku na njira nene. Barabara ya kutoka Doldol to Nanyuki kabisa ni barabara mbofu sana, ambao tukipita hata saizi wakati huu wa mvua tunatoka mapema ndio tuweze kufika pale juu ya kukwama barabarani. Kuma o hindi ya mutigaire Mugathe Mwai wa Kibaki barabara ici ituraga ciranĩirwo gwĩkĩrwo rami na nginya rĩu itireire kĩrwo na cihuthiri no mitangiko. Teno ya guthii Rumuruti ta rĩu headquarter has been relocated to Rumuruti, no rĩu ndagĩka ĩno ũngĩrwo ũthiĩ Rumuruti ndũngĩkinya Rumuruti. No nĩ tureyũria ciũria tukeyũria atĩrĩrĩ, hihi weka kana mawoni maitũ twaheana nĩ tũkũhota kũiguo baadaye. Thirikari ĩno ya Kenya Kwanza nĩyo ĩranĩire makĩria gũciĩkĩra rami. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto ambĩrĩirie kwĩranĩra o hĩndĩ ya kampeni cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 akĩiyũkia ũhotani agĩcoka gũkũ agĩciĩranĩra rĩngĩ. Hawa watu ndio wadosi wangu na wamesema wanataka barabara kutoka hapa kwenda Rumuruti na kutoka hapa kwenda Doldol. Hata kama pesa haiwezi kutosha mara moja, wekeni pesa kwa mpango taratibu, polepole mpaka tukamilishe hiyo barabara. Uria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua no eranĩire waki wa barabara ici na ahagũrwo uria wamũrũmĩrĩire Kithure Kindiki nake agĩũka agĩciĩranĩra. So mimi wacha nipatie muda kidogo niharakishe hiyo project, ikianza sasa niwete rais wakati kazi inaendelea. Sema hiyo my greatest joy, raha yangu kuu ni ile siku nitasimama hapa na magari inapita hapa lami ikiwa hapa mbele yetu. Mwihoko munini uria wiho ni ati muthia-ini wa mwaka uyu thirikari ni ratangathite kandarathi ya guciikira rami gatheti-ini imwe. Tuko na mpango ya kuunganisha hapa Nanyuki na kule Rumuruti. Hiyo barabara karibu kilomita 70. Tumeipangia miaka nyingi, lakini mwaka wa kuanzisha hiyo nikirudi hapa nitawaambia vile tumekubaliana. Riu muingi wetereire kuona kana ni igwakwo kana gikino kiraniro kingi. Ile kitu ilituzuia ni hii barabara. Kwa hivyo naomba tukirudi Nairobi hii barabara maneno yake tufanye once and for all. Hii imekuwa barabara baya sana kutoka hapa paka kwenda Dodo. It is the worst route, na hawa watu wetu wa Laikipia North wamekaa ni kama hawajapata uhuru. Inoro FM de kaunti ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimu. Inoro miaraho urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Thirikari nĩ ũrĩtio ĩrũnge maũndũ marĩa marahinyĩrĩirie mũingĩ mwaka-inĩ ũcio tũratirihire wa 2025 na
na muingi wa kaunti ya Kirinyaga ugite moritu maingi maria marari bururi-ini no marungwo na niguo a Kenya matige kuhinyiririka. Augite matanya mao ni mwaka muhuthahuthu na wina thayu. 2026 ngwihoka mwathani kaundu karia ndirekaga ahe hinya nako nigetha nduto biu na hinya wakwa wothe na ngoro yakwa yothe nigetha thie na mbere kinya haria Ngai akungi. 2025 ri nirathirire nirana na uritu muingi muno wa muturire no ni turagiania nayo tukwihoka Ngai 2026 ikorwo ri njega gukira 2025. Ici ndi muigua ona cekie nyomba ya mwana wakwa koguo kubingura cukuru no gutwara tondu wira ucio ni ndambiriirie no tari vite VCA gute wira ungigo urateithia mwana. Mwaka wa 2025 utirari mwega tondu turari uchumi urari iguru muno kiguo mwaka ucio turari mwega ona vanini muno ate kubuta mundu ari gwaginya no kire ciana ndui ni thio gwe athine 25 ngoda we oro wa sha ndocio no tuhoe mwathani ateithie thirikari kubota kwagiria muno makiria nigetha andu aitu matige kuthinika muno na nituretikia ona maundu maya mekuo mathina wa transition ya from grade 9 to 10 nayo thirikari ni kubota kuthondeka na ruo uria kwahoteka nitwekwina challenge ni tondu andu aingi makithurite thukuru imwe ya kwa si overcrowded but nituretikia thirikari ni kubota gwika uria kwagirire. Otherwise I wish all Kenyans mwaka mwega wa 2026. Na riboti iyo kuma Kirinyaga niyo igututirihira mohoro maitu maitha riri ukwamukira mohoro mangi wona cihanda thaa 8 ukinyitanira